anaitwa Wapendwa Muziki, rwimbo rwetagwo Amefanya Mungu. Amefanya Mungu. Yes, ni rwimbo rwega by the way sana. Rukoro turambiriria na ruo thini tabarire yakwa nduka hwaini wa umuthe. Karibu sana ngunyite ugeni haria hothe ungikorwo ukiri ari guku maturaini ma bururi wa Kenya oronekana nja wa bururi aria maratuthikiriria makiri mwena wa diaspora. Karibuni sana turi thiini wa mwaka mweru ni tariki 10 tuthiete ogwo wega na Januari o pole by the way hatari mathina maingi tene na maundu maratugia ona tutikwenda kugio ni kindu thiini wa mwaka uyu wa 2026 mwathani witu tuiguire tha nigetha tuthie oro ogwo wega. Karibu sana tabarira-ini yakwa nduka. Yes, jetagwa mugore wa Karoiro the super lady na tugukoro ru nawe kwambiriria riu nginya ciehande thaa igiri cia utuko tukoro tukirika thiini wa iharo citu guku bururi-ini nja wa bururi makiria kuria mwena wa Morocco. Yes, kuria bitika cia AFCON irathie na mbere ikireka aria quarter final hwaini wa umuthi. Yes, tugukorwo tukimurika macio na mangi maingi icagi-ini citura ningi tugukorwo tukigira kuria bururi-ini kana mabururi-ini mangiretha ma ruraya kumenya uria timu na irabu ciregarika. Weekend ino ni ame kiharo ni ame ukorwo me mwena uriku na ni ame ukorwo magikatia riu we haku ni guthie na mbere na gututhikiriria na guthie na mbere na gutumenyithia maria me guthie na korwo me kihanika weekend ino hau hanyu nja. Yes, na nginya ni ihoya riakwa muthikiriria witu mwende ati mwaka uyu ni ukorwo kiheo rwimbo rweru ukorwo kiina ona we cokerie mwathani ngatho ni gukuririkana na gugwika maundu manene thiini wa mwaka wa 2026. Turaugira uyu ni tukwigwatira muno makiria nigetha maria turatanyaga 2025 marakihinga ihiga tutigirire ati mwaka wa 2026 ni makorwo magikinyanira. Na karibu tena sana tabarira-ini yakwa nduka kwambiriria riu nginya cihande thaa igiri. Amefanya Mungu. Amefanya Mungu. Amefanya Mungu. Na by the way tukiambiriria tabarira ino twambe kuruta pole citu kana pole cia tabarira yakwa nduka kuri shabiki witu mwe uratwendete na tuturite atuthikiriria mundu gwitwo Samuel Gitonga Theuri. Samuel Gitonga Theuri murata wakwa wa hakuhi kuma mwena wa Naivasha kuria mwena wa Karai ni ahurukirio ni mwathani mweri 31 kana tukirugia mwaka wa 2026 na arakire shabiki umwe witu wo Ngai amuhurukie horo na family na andu aria maceranirwo nao Mr Theuri na Mrs Theuri kuma mwena wa Karai Naivasha. Pole citu muno sana aria maceranirwo na Sami kana Kiroche niguo turamunanagia captain witu mahinda mamwe kure cukuru-ini wa Nyandarua High School. Ngai aromuhe kuumiriria na muiguire tha mahinda-ini maya ma kuhurukia mwana wanyu murendete. Jose Matha na aria angi othe muceranirwo na mundu gwitwo Gitonga. Ngai amumiririe muno sana na nikio ugukiona thiini wa nenda citu ndekira shati ino ya kirabu kia Arsenal o riria muwe sana wa Karoiro ni shabiki woma ni devil ni mtu ni metagote mashetani wekundu. Yes, ni ngoragwo ndi wa Manchester United no muthi ni ndwagiteyo kia mundu gwitwo Samuel Gitonga Theuri urora twendete muno na turaga atuthikagiriria haha makiria muno nigukorwo tumenyanite ta murata wa hakuhi. Ndekora njikirite shati ino kumuririkana na kumutithia na makiria muno makiri ndu akirabu kiu giake arendete na arasupportaga muno makiria kirabu kia Arsenal kuma kuria mwena wa ligi ya EPL kuria mwena wa Ngeretha. Wainaina wa Thiongo urauga tu hamia Arsenal, you look so good on that jersey. No reu kidogo mimi ni shetani mwekundu, mimi ni Manchester United damu kogwo ni ndi mundu wa marangi matune meru guo na hoiti na buraki Arsenal guthamira kuo no hinya na ni ndakiana gitumi gia kwa gwikira jersey ya Arsenal muthenya wa umuthi.
Yes, John Kanga kuma mwana urauga turatuthikiria we mwana wa Singapore we toka hapo. Na gamondo gweto Tiara Triza Rex urauga we locked kabisa ni thengio muno aria mathete nambe na gutwandikira karibuni sana nigetha tutwarane oro uguo mdogo John waka headman twi haha ginya tamati hakuna lingine turasukumana ginya mathaa makoro makiinikirira Haruni wa Shira hapana sijahama nimepeana hiyo reason nigetha tutikiorania ciuria nyingi Samuel arohuruka horo sijahama mwasi wa muge personally kuma mwena wa Sharagita Nyandarua county salimiana sana no hindi turambiriria tabarira ya kwanduka ni ukunjira maria meguthakwo kana marahanika thini wa hau hanyu icagi-ini nigetha maundu mothe makorwo magiyuka me sawa kora wa moya ngithanire mwena wa Javini muno sana yes na ari othe meguku Esther Thathi Resta Girl nimekuona sana riu maria makire metha-ini itu hwaini wa umuthi nitugukorwo tukiri na airetu kirabu gia Trinity FC kana Starlets mathakagira kuria thiini wa ligi ya Kenya Women's Premier League naya nio marugameire na bainya murugamo-ini wa metha ligi no ya Kenya Women's Premier League nio ageni aitu a mumwe hwaini wa umuthi matongoretio ni Bishop kana Archbishop Joseph Kariuki uyu ni wa kuria Methodist Trinity Church mwena wa Olkalao kirabu giki nio manyitireire nio mathaganitie na nio magituire kiria kiri umuthi uyu na nikio kuigwa magitanio nakio Trinity Starlet FC mathakagira kuria mwena wa Girigiri Komboni Polytechnic na ndiramenyithio muthenya wa rucio mena ngucanio na andu megwitwo the Gideon Starlet kuria kwao muci ni kirabu kireka wega muno makiria coach wao mundu gwitwo Sylvanus Wesonga na mundu gwitwo Sharin Njeri Shanka tugukorwo nao thiini wa ithaa riri ringi riroka ria thaa 11 nginya thinacara tuithiranie ciigie muthako wa airetu bururi-ini mwaka uyu turaugire tugukorwo very intentional na muthako wa airetu kana ligi ya airetu 2025 ni turathirwo kidogo turafocus muno na rume na tondu nginya ni mwaka uria tugukorwo tukimurika mbitika cia WAFCON mweri-ini wa gatatu kuria Morocco na timu itu twendete Harambee Starlets makire thiini wa ngucanio icio nikio rakiona turagikinyukia ikenya riu nigetha gutigirira mwaka uyu maundu mairetu kana maundu megie nyerari ni twamanyitia wega biu na twatwarana vizuri nigetha matikaigwe ta maragitigwo na thutha tupelekane pamoja hadi tamati. Yes, ni Mungu amefanya na niagothi na mbere na gwika maundu manene na ithu nigetha tuhe woira thiini wa mwaka uyu wa 2026 we hau we na nibatarite ni motungata magukorwo kiumagara hapa na pale turagikurehera andu megwitwo we go ni njira njega muno makiria ino ni thurime ne kamenyerero wega muno tandu ni njihokeku neri no ku ya ukui na ina matereva makiri na wigiriki munene muno sana undu mwega ni ati customers ni marakorwo makiheo cashback mathi thavari ciao na we go ugwika ati ari we nigetha ukorwo kiona we go download we go kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku kana utumeritwa we go kuri 2425 nigetha nawe ukorwo ugikuo na ushaba we go let's go. Yes, na angikorwo ningi we mwandikwa wa thirikari kana wewe ni civil servant uthukumaga kana utungataga na thirikari motungata maku turakurehera My Mobi ino akiri My Mobi back to school gugutaithiriria angikorwo wi muhatiririku by the way
ni undu wa maundu fulani maragithire na mbere December-ini, mbeca iraginyihirire kirogo kidogo, wagayania na radio kona mwalimu nuo kwamba kuhenio ndagika ciganona, no my mobi makireha nigetha gutigirira gutiri undu munene wera mwalimu ni ukorwo kimucotio na arua aria mamwirite ni makaria nake Friday ya kiumia giukite. Yes, mwalimu umwirite ni mukaria Thursday. Abio moe tu mwalimu ni tukaria Thursday kana Friday ya kiumia giukite. Ikiuga ni gutha tariki 15 ni ngakorwo gwariirie. Thikirire ici cia mai mobi. Ni amuwe ogioya thimu yaku uhihinye *531# oro riu. Ni ukorwo ki receive kana ukiona motungata ma My Mobi back to school no gukorwo ugikiri nayo bila stress yoyote. My Mobi ni gombo njega ya gukuhingiria ibatara riaku ihinda-ini riri makiria tukereria horo wa school fees na no wone kumagia ciringi 20,000 na ni ukwamukira SMS code thini wa thimu yaku na we approve we mwene kwamukira ngombo gutire kuihuria maratathi ona kana gukorwo ukirwo umathane na guarantors na ni undu mwega gutikuigwa ati ni ukuigwa ni wakorwo ukihota kuhuthira payroll yaku nigetha ukorwo ugirengwo mbeca iria ukorwo ugikombithio ciringi 20,000 nicio ungiambiririo nacio koguo na no wone nginya mbeca makiria *531# na riu ukorwo ugicotwo na njira njagiriru muno na no uhuthire utungata witu wa kuriha kugerera prepayment urihe thiri waku kahora mbere ya ihinda kugerera M-Pesa ona kana weterere ikarengwo thini wa pay slip yaku mweri-ini uria ukirumireire thini wa wira waku urakiruta kahinda-ini gaka kuria ukiandikitwo na makiria haha ni aria matungataga na kindu tugwita thirikari kana makorogwo mari civil servant ata mutugo twambagiriria kuingira kuria icagi-ini riu tuko tugethana na mundu ugwitwo mwalimu yes mwalimu Kimani wa Mayuyu mwalimu Kimani wa Mayuyu jigira thimu yaku pahali pazuri nigetha wanja asari agitwira twihithaithe mwaka uyu tutigakorwo tukirekereria maundu maitu matari maheu mwaka uyu tukimenya turaiga company ya andu ariku na ni ariku tukorwo tukihea ndeto citu mamenye muno ri ka tayari ni na kutafuta nigetha tumenye mwena wa Mau Naroko na kuria kungi uria guikarite kahinda-ini gaka ni thaa 10:37 kuga thaa 11 yatigia oro ndagika uguo cia gutaririra ata 23 guku ni kwa Inoro tabarira ni yakwa nduka first hour na ni mugure wa Kariro the super ready karibu sana haria hothe uratuthikiriria ukiri Kwaduka ni kwaduka turaduka
neke kayo kwenda gokuatana neke na nega yokera thimanaga ogyoe mathina ngeraire ogithaithaga ngai andeithie. Very nice. Twina mundu gwetwo Mwarimu Kimani wa Mayuyu thimu ino nake mundu gwetwo wa Jasari. Tuguthi na mbere na rwimbo ruru ndagika citakiri kunene. Mwarimu, Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, and Happy Sporting Year. Yes, Happy Sporting Year. Thank you so much. Tugia na mwaka mwingine mathako mega. Niguo tukwigwatira thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Kuri ori mwatukiria ki? Goko no kalifa. Ti kora imu fanyi to tuli haha rwaka. No kaliwa kia gicagi gwitu no ko gwi kuhehu. We kumbe turagicia environment itu wetha inemwe. Imwe. Gwiciragia we kuria mwena wa Mau Naroko. No tapuhe ne na kura. Yes. Oria prake hanga weekend no tawo hana ruji. Niguo. Twajie na handu hetagwo Kihingo. Kihingo. Yes. Handu hetagwo Thubuku Kinyoko hetagwo Mutara kwa Devo. Ko sponsored ni mundu hetagwo Jack Icos. Jack Icos. Aria sande werathirire uthakagirwo iharo igiri. Au Kihingo na Mutara kwa kuria Devo. Niguo. Werathirire kiharo-ini kia Ramdia Kihingo. Boys waze. Ni timu yetaga ho boys ya mathakaga tene ajihia ri. No mathaga me na Kristi. Niguo. Na Messi. Pedro na timu yetago Scorpion ya 0-0. Na Faria-ini na Rima timu 0-0. Yes. No timu yetago Odi Kihora Lamdiak. Kaspa comprehensive bao igire kwa mwe. Niguo. Yo dona tari shukuru pale analike. Kana mimi kinyete na kitu. Ni kile to comprehensive igire kwa mwe Brentford. Yes. Na das ikihora Wolves mivige inya kwa not. Ali nikiamuta kwa Homeboys ikihora Homeboys ile ya mwana. Ikihora ile igozi to kwa not. Yes. Na to board yani tadafu junior. Kenda kwa mwe. Na so to kwa prime not. Na uzuku frasa via not. Rosine shehe to kia na kia Ramdia. Yes. Kadada idan sinema ada kana 24. Niguo. Na uzuku mpake na Redigo sita adita. Niguo. Na Homeboys malake na Young Stars nyanya. Na Lamdia mpake na so todo kumi. Dai kumi. Pataya poka ile Mutara kwa. Yes. Rama udi para via da idan. Niguo. Na Scorpion ni da adita. Yeto bo mpake na kalia ineda nyanya. Niguo. Na yo Daf Junior okay na Homeboys. Kwa batemwe kwa mwe kinya Mau. Kuria Mau Naroko. Ikura Mau Naroko. Yes. Kwa wita wakiharo ile kia Mau Naroko Primary School no magitaga Allianz Arena. Kwa 11 bana cia hurire kirima ithatu kwa mwe. Yes. Na taile kihora jua kali ithatu kwa igiri. Dabe anyita Bayern United, Bayern Munich ne Bayern United ikihora ithatu kwa noti. Na wakulima Farmers manyita Mtongoi. Mamuhurire ithano kwa inya. Ucinyo kiharo kia Mau Naroko primary. Yes. Red Eagles ni magathaka na cia gutie titha ithano. Jupiter mathake na Young Boys itha thita. Yes. Gen Z ore wa mbere ni wa tha inya. Gen Z mathake na Kirima tha inyanya. Niguo. Na yo Dabi mathake na 11 bana cia hada tha 10. Yes. Twambata mwisho wa Arami. Rĩu ti mũico wa Arami nĩ yakinyira hau yumĩte Naroko. Ĩkiuma Naikuru nĩho yakinyĩte tene. No rĩu uma Naroko igĩcemania. Yes. No mahendeire rĩtwa rĩngĩ rĩu tondũ nĩ ndũngĩtũra uga kaburana gatuĩku na nĩ wagũrire ngĩnjerũ. Ndakwĩra nĩ wacenjirie kaburana karĩa karĩ gathiru. Kana kamubuto kaira kana weheririe. Ukigĩa kangĩ gatarĩ gacerehũre ona ha. Tũtingĩtũra twĩtaga Kamau wa ira kaira kana nĩ acenjirie mũguthwo. Andũ a mũico wa Arami nĩ metha rĩtwa rĩngĩ nĩ 2026. Yes. Planet Earth. Kwĩna ngĩmũigire magathaka na Pioneer. Niguo.
na Wazito mathake na Booster G5 yes kĩharo-inĩ kĩa Ngwatanĩro Primary School Ngwatanĩro Primary mũico wa nĩguo no Sunday rathirire Samba mahotire kũhũra Shooting Stars bao 3-2 na Wazito makĩhũrwo nĩ Fresh Crop no nĩ Fresh Crop 2-0 yes na Moving Stars manyitwo nĩ Booster magĩkandĩkwo 3-1 ona marĩ moving Stars no nĩ rĩrĩ kwa ndũmĩra timu yaku ya Maniu about Maniu nĩ kĩndĩ augaga ciĩna Arsenal nĩguo rĩu moving ĩno rĩ nĩ andũ etagwo TVC mĩaka-inĩ ĩno ya 2010 othe rĩtu kĩndũ 2020 rĩ matiahutĩkaga nĩ moto wa mbari fire si fire ningĩ no amenya kwa ningĩ kũra no heka no nĩ tũkwaria thutha-inĩ ndati nĩ ithakagwo ndati no mũrathaka nĩ kũu ona nĩ mathaka ona kandere tanathimũ rĩmwe rĩ no matũrĩte mathakĩte nĩ ũrĩ tũmenyithagia by the way cia ndati mwena ũcio hĩndĩ ciothe ndiĩ ndaga kũneana cia ndati kuma tene hĩndĩ ya ribari to he mũndũ tau wĩtagwo na Baka kana Kariuki wa Mũtu acio mathaka set best of 2 na Baka nĩ ahũrire Kufe 2-1 Geto Kinyozi nĩ akoragwo mwene ndati ĩyo ahũra GD 2-1 mathakire ũmũthĩ cithakirwo thaa 8 matindaga hau very nice kamwira rwĩcia nĩ megũsponsor nĩ mũndũ wĩtagwo MCA Dinda nĩ mathake karigi kega kana gatonament nĩ ekũmeka wega mũno nake Peter Ndawa rĩ ahũra Macharia Ndawa 2-0 waigua ndawa ti cia kũrebia aca no ici cia kawaida nĩ ahũra nĩ kwa irio nĩ ihũragwo ndawa ya heho ũguo rĩu nĩ arĩka karuru magate ng'ong'o na rĩu mwarimũ tũthiĩ nake Brito Kinyozi rĩ ahũra Macharia Jiko 2-1 Njoroge wa simu imũgũrũki athondekaga nĩ wa thimũ nĩ Njoroge bundi wa simu ahũra Foro 2-0 Betri wa Joyce ahũra Bupa na 2-0 Mabũgo wa video nyita Kamau wa Buchere 2-1 Jinifa Power Show ahũra Kaiganĩra 2-1 nake Mbũrũ wa Botabu ahũra Mwaũra wa Karati 2-1 na Mbũrũ nĩ ciraingĩha mũno mũthako-inĩ ũcio wa ndati na nĩ irakandana mũno 2-1 nyuma na Mbũrũ ĩmwe tu nĩ Mbũrũ nĩ Ndawa na Macharia nao nĩ Njoroge wa simu na Njoroge wa Makara no ũcio wa Buchere onake anga nĩ arahũrwo mũno Kamau wa Buchere rĩ nĩ anoragwo mũno nĩ wa Mbũgũ na Kaiganĩra nake ũkĩrĩkĩrĩria rĩ Njoroge wa simu ũkugĩte arĩthĩria aciari ake na kũra Girigiri nĩ magaithĩke mũno sana nake Wanduta nĩ maĩ mamwe Mũcoru Moro Mesa ni Miss Patrick nĩ harĩa Mathuke wa Rubaga wasalimike sana mso wa Dinda mwisho wa Rami Kamau Kaseni Igatoni na Sami Muigai haha Deli haha Deli andũ etagwo Baba Kinyozi na Beti Muigai othe magaithĩke mũno sana atĩrĩrĩ nĩ ngona kũria timu cireke tũtuĩke original tutige kwĩta na marĩtwa ma timu ingĩ for example twĩte Gĩthabai au Mayuyu Kathanga Barcelona nĩ maikae na marĩtwa mao tondũ ndiwĩtie timu mũrĩmwe kaumaĩte Nyandarũa Kaimbaga United ikorwo ĩrĩ Kaimbaga United na Kadutura Kaso FC ikare ũrĩo Kadutura na njoke ndũmĩrĩri kwĩte nĩ ũndũ wa mathako nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ya sporting kũndũ gwĩtagwo Tamuyota Gĩthĩrĩga kwa Wira Mũcorue nĩ manjia gũthaka nĩ marute makĩrĩa ngonia nĩ marute magũrũ ngonia nĩ 2026 na ũgĩthĩrio wa Isabeci arĩa rĩ ngũcia nĩ atũthikĩrĩria ndiramenya na nĩ aramisi mũno ũkorwo acokete nĩ ikĩire kahinda karaihu nĩ ikara mũno ona mũndũ handũ amenyerete ona nĩ mũharĩru gĩcagi nĩ mũharĩru gĩcagi rĩu akirie kwambia gũtũkomba nĩ tũkũmũtũmĩra cia gũcoka ndũngĩmwagĩra cia gũtũ nĩ ndingĩona tũgwetha wanyu tũngĩtũmũtũmũta kũbũrĩ andũ atano no anjia ingakĩrĩa mũngĩnyitana na Manyanga wa Tangitano rĩ we nĩ mũkũmuonera tigiti wa gũcoka na ribiri na Jefu aoka haha niĩ nĩ akangora sawa nĩ thengiũ mwarimũ na mahinda mega hwainĩ mwega na nayo taguo mũgũre God bless you so much
tagwo mundu gwitwo mwarimu Kimani wa Mayuyu akiro mwena wa Rwaka na raithi na benda gutunegereria uria maundu magiikarite uria maundu maikarite thiini wa ligi itiganite makiria kura mwena wa Mucorwe na guku kuria akiri mundu gwitwo Mugristi original wa Subukia geithika sana nindakuona Panuel Karatina University urajira mwe mitambo-ini mundu gwitwo karibu sana ni ndi wa team kubwa Manchester United leto jegandira menya niwe ucio King'ori wa Magumu kaidire geithiria aruti wira othe Sakeja kuma kwa haraka wakirithe uri Kinyanjui kumanya Ndarwa na aruti wira othe mukawa wa Paleo Nairobi wasalimike sana ni kwaduka turaduka Stanley Washira wa Murata Butchery kuma mwena wa Shamata nedageithika muno sana Karuki Musubi wa Gathambi Kirinyaga my sister mugore wa Kariro happy new year and happy new year to you too karibuni sana John Muthoga wake Amathari Githumu Kadara karibu sana twaduke pamoja sister yes ginya cihande thaa igiri cia utuku thaa 11 yatigia ndagika 8 peke yake guku ni kwa Inoro FM na ni kwaduka turaduka tugicokereria twarikania mundu gwitwa Roy Schema gitugithia ni thengio athini wa rwimbo ruru tukao tukimurika quarter finals cia mbere cia muthenya wa ira athini wa ligi kana wa athini wa betika cia AFCON Mali igeikio ja ni andu megwitwo wa Karuiro kuriganirwo Senegal ni irakorirwo githie na mbere Mali iraguthwa ni Senegal raikio ja muthaki hau wa kuma bururi-ini kana wa kirabu kia Tottenham akiheo kadi ndune na gukorwo agituma timu gubasha na kuremwo gucoka thini wa muthako ona thegia gukorwo merutanirie muno makiria gukorwo makienda gugicoka thini na gutindika Senegal uria gubataire gukorwo kuri nigetha magiginyanire mweke ucio wa ikereka aria semi final Cameroon Morocco irare ngucanio rai na maundu mayo mashabiki makioneka kuga ta referee wa kura bururi-ini wa Mauritania tarathakithirie ngucanio yakienderera muno hariria a ngucanio ici Morocco aria marakiringire Cameroon 2-0 na kugota tigiti wa ikereka aria semi final betikene cia AFCON 2025 riu Brian Bumo ni acokete Manchester kana acoke Manchester nigetha tugitungana na ndume gwitwo Manchester City derby tugakorwo tuko chonjo vizuri zaidi ni dakika 7 riu nigetha cihande thaa 11 ya utuku kana ya hwaini riu Roy Schema radio kana Yeah.
yanyedagira wega no gukoro gutare kwega muno ona dio erucio rwakwa no ne joy no gukwagira tondu Ngai yanyedagira wega Naitũmitagiri kũmisha kuga nĩ thengio naitũmitagiri kũmisha kuga nĩ thengio ũgĩtuga kameni ũndũ wakwa nĩ thengio ũkĩria mĩga mbere yakwa nĩ ukigitira mugwatine nĩ thengio nderere kũkanyita guoko nĩ thengio wetu mĩũmũngai nĩ thengio wetu afya njega nĩ thengio kũreka nyone mũthenya ũyũ nĩ thengio gũtũranĩrwo na arĩa marĩ muoyo nĩ thengio ciagũkwĩra nĩ thengio baba rwĩmbo rũrũ rũratũma njigue ta ngũrwo nĩ hinya no nĩ thengio Royce Kim ngĩririkanio nginya nĩ mũndũ gwĩtwo Steve Touch onake nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao mũndũ Florence Wambui wa Mũirũ na family yake ona mũthĩte na mbere na gũtũngana na arata kũrĩa mwena wa Magomano Village kũrĩa rĩu mathiko maharĩrĩirio gatatũ kana Thursday nĩ kana ga kiumia gĩũkĩte tarĩki 15 kũrĩa Mũirũ kĩrutwo AIC Gĩthumu Hospital na mathiko makorwo kũrĩa mwena wa kwao mũciĩ tarĩki 15 oro ũndũ ũmwe arĩa othe mathĩte na mbere gũcakaya arĩa mamatigĩte endwa a family ciao atũkwĩra Ngai nĩ thengio nĩ amwĩkĩte wendi wake tondũ tũtikwenda gũtetia Ngai nĩ tũgũkorwo tũtekũhota kana tũgwĩka kũringana na mũtaratara wake no mũcukani nĩ erirwo okaga kwananga kũiya na kũraga Ngai aromũhe hinya family ciothe ciracakaya mwendo wao na arĩa mathĩte na mbere nĩ kũnyitana na mũndũ gwĩtwo family ya Samuel Theuri wa Gĩtonga kana Samuel Gĩtonga Theuri Ngai aromũmĩrĩria Ngai amũhe hinya na amwĩke wega ekĩte kwendi gwake kana wendi wake nĩ thengio Ngai tũkuga macio mothe nĩ ngatho na nĩ thengio nĩ thengio Ngai nĩ thaa 11 cihandĩte wega rĩu na tabarĩra nĩ yakwa ndũkanjĩtagwo mũgũre wa Karirũ the super lady na nĩ thengio nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ Jeff Mũngawa Waithira eri mwena ũrĩa ũngĩ wa studio atũharĩrĩirie wega mohoro na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩa thaa 11 nĩ tũgĩcokereria nderwo timu yakwa ya Trinity Starlet FC kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua matongoretio nĩ Archbishop Joseph Kariuki maithĩinĩ wa studio citũ rĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao kũmenya rũgendo rwa kĩrabu kĩa Starlet kĩa airĩtu gũthugundwo na gũkorwo gwa kĩoho nĩkĩ na nĩgetha rũgano rwao rũkorwo rũkĩũmĩrĩria irabu ingĩ thĩinĩ wa matũra maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũmenye nĩ ha tũkũrũnga nĩ ha tũgũthaĩrĩra nĩgetha mũbira wa airĩtu ũthiĩ na mbere na gũkwagĩra nĩ thaa 11 na rĩu nĩ rũgire ndareka ĩmwe twambe twamũkĩre mohoro na njĩra nguhĩ
Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Atongoria hamwe na andu a family ya Caroline Njeri uria wakorirwo uragitwo na njira ya unyamu gwake mucii itũra-ini ria Maraigushu mwana wa Naivasha ni mahinyiririe kihoto githingatwo. Makiaria hindi igongona ria mathiko make mwena wa Tumaini kaunti ya Nyandarua ni mahinyiririe honge cia ugitiri ciheke kurekereria uthuthuria wacio niguo aria makuruhanitio na ngero iyo matacokirio makinya maria magiriire. Marukitho Simon Ngure ni aratariria. Itũra-inĩ rĩa Tumaini Nyandarua nĩkuo mwĩrĩ wa Caroline Njeri ũhurũkĩtio. Andũ a bamĩrĩ yake o hamwe na atongoria arĩa marekinyĩtie mathiko-inĩ maya matongoretio nĩ ũrĩa warĩ minista wa maĩ Cecily Kariuki magĩthingata honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩarũgama. Nĩtũramenya nĩ marathiĩ na mbere na uchunguzi wao metĩkĩre kũharakisha nĩgetha justice ya mwana wakwa yonekane. Postmortem ĩgĩkwo Monday tarĩki 5 na wona yekwo nginya ũmũthĩ tũtirĩ ripoti tũnyitĩte mũndũ ũcio ikĩtio thĩinĩ. Koretwo ngĩaria ũhoro wa njũragano iria tũrona mĩciĩ atumia makoragwo tũirĩtu tũnini tũkoragwo nĩ andũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmamenyerera. Ngeta thirikari na nĩ njarĩtie atĩ gũtirĩ itũra kana family ndeto ĩno ĩtaroneka. Mũndũ ũyũ ũragerire gĩko gĩkĩ tondũ ndarĩ aranyitĩkana nginya ũmũthĩ tũtiũĩ kũrĩa arĩ. Wafanye juu chini amenyekane kũrĩa arĩ. Mũthuri wa Njeri nĩwe Tony Mbogua nĩ ũmwe wa mwĩkũĩrwo mũnene ngero-inĩ ĩyo, kuona kuma ngero ĩyo yahanĩka ndarĩ onekana. Gũtwatigĩrwo ciana inya twĩna mũthuri ũyũ wakwa. Ciana icio nĩ irenda gũthoma, nĩ irenda kĩ, na ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũrĩ. Tondũ ona nginyagia ihinda rĩrĩ, ona kĩndũ kĩrĩa Karo angĩkorwo hihi enakĩo, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩ moko-inĩ maitũ. Ũrĩa tũngĩhoya ithuĩ ta family na ta ithe wa Njeri, ingĩhoya tu metĩkĩre gũtũteithia ihinda rĩrĩ iritũ twĩnarĩ. Na nĩ njũĩ kũringana na indo iria menacio no korwo nĩ marona mũndũ ũcio harĩa ehithĩte. Ithuĩ tũngĩenda justice tu. Hĩndĩ ya mathiko maya atongoria a makanitha o hamwe na kĩũteti matarĩte andũ a family kũhĩmbĩria mĩario rĩrĩa ngũrani cia kĩmũciĩ cieyumĩria. Andũ nĩ gwĩtungumania megwĩtungumania mũno makĩria makĩruta wĩra na maranĩrie maiguithanie tondũ kwĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo no mũhaka gũkorwo kwĩna gathiĩ na hau no gũikara thĩ kwaranĩria. Mbeũ njĩthĩ ingĩmũthaitha twĩrute atĩ no twaranĩrie ona harĩa tũhĩtanĩtie kana harĩa hena mahĩtia tũgakorect na tũgacoka o gũikara ta mũndũ na mũtumia. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Andũ a family ĩmwe kuma kaunti ya Kitui nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto gĩthingatwo thutha wa mwendwa wao kũgũthwo nĩ hinya wa thitima arĩ wĩra-inĩ wake kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Moi kaunti ya Mombasa. Jimmy Kitavi omithirio nĩ thitima nginyagia gĩkua. Andũ a family yake makiuga kambuni ĩrĩa ĩramwandĩkĩte wĩra ndĩigana kũruta ndũmĩrĩri oro yothe ĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Makiaria hindi ya kuruta mwĩrĩ wa Jimmy Gitafi mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Coast General gũkũ Mombatha, famĩlĩ ĩno yonanĩtie kĩgirĩko na kĩeha kĩingĩ gĩa kũrwo nĩ mwendwa wao. Alipikwa na shoki hapo kwa mkono na ikachoma moyo immediately, akashindwa kupumua. Na kutoka huo wakati tumekuwa tukihangaika juu chini kujua ni nini kini hasa kilichotokea huko kazini, na vile tulifanya uchunguzi kiasi, pia tukafanya postmortem results, zikatokea kuwa Kitavi alipigwa na shoti ya stima huko kazini. Kuna mzigo ulikwama ndio kunenea akapigwa na hiyo nini akakufa tu hapo hiyo stima. Oho marathi na mbere na kuga kambuni ĩrĩa ĩramwandĩkĩte wĩra ndĩrĩ ĩraruta ndũmĩrĩri o yothe kumana na gĩkuũ gĩake. Lakini pale kampuni tunavyosikia si mambo inaenda vizuri, tunaona ni kama watafinikia na hii hatutaiacha. Swali kwanza, kwa nini wakapiga simu nyumbani na bibi yake yuko hapo karibu Mombasa na wako na namba yao? Hiyo swali nataka kujibiwa kwanza, kwa maana tulishangaa sana kujua sisi wenyewe tukiwa mbali na yule bibi yake yuko karibu na kazi. Tayarisha mazishi na hakuna kitu tumepata kutoka kwa mwanjiri wa Kitavi. Marathi na mbere na kuga nĩ matigĩirwo mũrigo mũnene wa kũrera ciana cia Jimmy iria maroiga nĩ nini na no cirathiĩ na mbere na mathomo. Watoto ni wadogo sana, wanafaa wajoin shule, haki itendeke kwa mume wangu. Kuna mmoja anaingia grade 10 ambapo ni changamoto, kuna huyu anaenda grade 7 bado, na huyu alikuwa anaingia PP1. Kwa hivyo tunataka serikali iingilie kati, itusaidie sisi. Naomba
haki itendeke, maana sina mtu wa kumtegemea tena. Mume wangu alikuwa breadwinner, sina kazi, na tulipoachana naye tulikuwa na mpango mingi sana kwa ajili ya familia yetu. Family ino ni kuite mwiri wa Jimmy na kutwara muciĩ gwake mwena wa Kitui. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Macio no matamo nĩ kwamũkĩra mangĩ wona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuondoka na mũgũre wa Karuiru kwamũkĩra ihoya thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*790#. Wewe Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndagwetereire nĩ wandeithirie, na ihinda rĩaku rĩrĩa rĩakinyire nĩ wahingirie ũrĩa wanjĩrĩire. Ndakinyĩte handũ ngĩeciria atĩ nĩ wariganĩirwo nĩ karĩko gaitũ nawe, no we ndũrĩ mũndũ ũriganĩrwo. Maũndũ marĩa mũndũ wathe atangĩhota, we Ngai no ũhote. Tũteithie Mwathani, naguo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Kwamũkĩra ihoya thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*790#. Kuona kinyane mambura nĩ ihinda rĩa gũkenerera na family. Hihi ũbangĩte atĩa mambura-inĩ maya ma thigũkũ? Kinyanĩria merirĩria maku ma gũcera kũrĩa wendaga na View Travel. View Travel tũrakũhe mweke wa gũkenerera mwago ũtakariganĩrwo we hamwe na family yaku wa buku thabarĩ na ithuĩ. Hihi nĩ ũrenda gũcera kũrĩa White Sands Beaches gĩcũa-inĩ, kana gũthiĩ kwĩrorera nyamũ nyanjara-inĩ, kana gũcera kũndũ ta Dubai kana Cape Town holiday no? View Travel reke tũgũbangĩre thabarĩ yaku ũkenerere holiday no. Bukoro rĩu ũrĩhe kahora kahora na mũbango wa View Travel lipa pole pole. Mĩeke no ĩrathiĩ na mbere na gũtharanwo. Kenerera thikũ inya Mombatha na thogora wa kwambĩrĩria ciringi 53,400, thikũ ithano kũrĩa Zanzibar na thogora wa $806, na thikũ ithano kũrĩa Cape Town na thogora wa kwambĩrĩria $1,617 o mũndũ. Reke tũgũbangĩre holiday no ũndũ ũtakariganĩrwo. Cerera viewtravel.com kana ũhũre 0703-254-254 ũbuku o rĩu. View Travel, dream, explore, discover. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can take everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimo no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ekau 90K Ekamso Afande Eviana Dimo Holele Aniga Koa Tadodwe Kanano Kamoisi Kana Nekagarolele
cia thaironda wake nindakena nikwaria nawe ndio njera kirio ni thuya goko thina ni muingi wira muingi bebi na kwirira wira muingi bebi na kwirira mere tu mere matige mere tu mere matige arata aitu bebi manashino onaki switi makerado oishi otunyani ogodi switi dore haga ogodi switi dore haga mere tu mere matige mere tu mere matige kwaduka ni kwaduka turaduka ina waoi netoi maisha makato makorago baby memarizo no kafo ya divi no yaku gokera baby wa hotera gokera baby wa hotera mere tu mere matige mere tu mere matige samido mere dagotoma we maito modani omwire ni eneherete ni menyete oishi ni olimo ni obebe ocean ni wana ni obebe ocean ni wana mere tu mere matige mere tu mere matige neigienda gukwira maige no afande ni arajetia thimo no menya anine kwendete ndaguthaitha ukinyie riboti ndaguthaitha ukinyie riboti mere tu mere matige mere tu mere matige millionaire mere matige Nimerwa matige mitigo mioru 2026 hakuna dawa za kulevya tena. Tanyitira kanyauka. Hata Bishop sasa Mkarioki amesema nimerwa matige. Charismatic. Nani service ya Kenyuba. Maiko wake Veregwe ni oraigwa. Wena Mkristo original. Karanja. Keitheria magi. Maina gai. Ucio wanyu muthu. Yes, nimerwo matige uhoro wa unyui wa njohi, uhoro wa dawa cia kurevia na maundu matari mega. Ni mundu gwitwo Night K Kamso. Yes, na rwimbo rwake rwega muno makiria rwitukinyiria wega thaa 11 riu cia tukireka 16 muciini wa Tugino Tana Inoro FM na ni kwaduka turaduka tavarira ni ya kwaduka ni ithaa ria keri twagitonya. Na kama nilivyokuwa nimekuahidia nie ndikoragwo mundu wa kwiranira maundu mataucoka kuhinga ngoragwo ndi mundu Ngai ni ndeithagia muno ngauga maundu maria nguhota gukorwo tugika twintanire hamwe nake na thini wa studio cia Inoro FM hwaini wa umuthi twina technical bench na kana athagania na ambiriria a kirabu kia airetu mufira wa maguru bururi-ini thini wa ligi ya Kenya Women's Premier League
Trinity Starlets FC kuma kuria Gwaito kuria Gwaito Nyandarua no magithakagira kuria mwena wa Girigiri na ni tondu tu wa wohoro wa iharo ni iratuhitiria muno Nyandarua tondu ko twina iharo ciigwete ciina standard ya kimataifa. Trinity magithakaga haria Karau na ningi henagio gwa birthday kana nuthu ngakorwo ndi kuria stadium ngona mubira ngacoka ngoka hwaini kuruga sapa na ndiramenya tutingihitania nake muno sana no riu gutire kiharo no nige gukirika nigetha airitu ya makorwo magiteithika matige guthakira mwena wa Girigiri simu silent nigetha tuko tugithie wega sana. Karibuni sana mundu gwitwa Bishop Joseph Kariuki runi ni ngutika ni ngunyiha muno makiria mwari guo riu haha ni ekunyiha muno makiria. Karibu sana thini wa studio cia Inoro FM waini wa umuthi. Asante sana. Mwathani agocwo. Mwathani Ngai akumio. Happy New Year. Happy New Year. Good to see you. Onaenda kena muno nigukuona. Ni twaragio na thimu. Ni njiguaga mugambo. No ngikuonaga rimwe kuria WTV ni beteka-ine. Iharo-ine Riu muthi ndiagiteka muno ni undu wa gukuona. Ona ni ndakena. Ona gutunyita ogeni thini ya ceceni eno ya itu. Ya Inoro FM. Inoro FM. Karibu sana. Nitwendete Inoro muno. Niguo. Tondu ni mutonoraga. Ni ngatho. Ni ngatho na nitwanyiha na karibu sana. Riu mumenya twe rungu rwa maguta haha riu ona miario ni tuko tugicema muno uria turauga nigetha tutikaume nja wa maundu maria makiriho. Karibu sana coaches. Asante. Habari gani ya jioni? Salama nashukuru. Karibu sana Inoro. Asante sana, nimeshukuru. Umeshukuru. Na usikuwe na wasiwasi, hapa tunaongea tu vile tunaongea. Wewe ukisikia tukiongea sana ni vile ni lugha ya nyumbani, ni tukoingira muno, tutaingia ndani sana, lakini karibu sana. Ikifika yakinya ni wakinya hidari yako alia na coaches nditoko tukithiorani mekidogo tukaingira mwena wa Githweri, but in the meantime karibu sana coaches. Wanakuita Silvanus Wesonga. Coach Trinity Starlets FC. Karibu sana. Asante. Shanka. Yes. Kwero atia? Tire na uru. Habari ya mwaka mpya? Niko salama kabisa. Nashukuru. Ndakuona tena mwisho kurerea twari Gituro. Na ngakena ukuona ringi. Muthenya wa umuthi. Good to Happy New Year. Happy New Year to you too. Good to see you. No urathaka? No ndirathaka. No turapambana. No murapambana. Ona mugikandwa inyanya? No turapambana. Wari o kiharo. Dari okuo. Wari no getekera. Nagetekera. Tugapambana na rucio riu. Ringi. Rucio no gucinda. Thutha uyu kuma mwamukira inyanya mutiri muraringo ringi. Asa tuti turathaka ringi. Oni ndi mugucoka. Tugucoka na rucio ri. No gucinda. No gucinda. Gideons ni mekumenya uria matoi. Gutiri undu tanganja ni kuringa tondu turenda kimera giukite tungikorwo twi riu nyu mugucoka riu mugithake kukungi tondu mwi Kenya Women's Premier League ringi tugitanya mukihota gikombe na FKF Cup yagiuka mwena wa iretu mupambane na Kayole Starlets na nio mahotire last season kani Kibera ladies soccer ladies ogona kuo mukorwo mukimatha gikombe kiu kogo tukigira thini wa direct muthikiriria hoini wa umuthi uguo niguo tuikarite tutongoretio ni Bishop Joseph Kariuki na nwe ugutwamba gutumenyithia Bishop kirafu kia Trinity kana ginya ri thugunda inyu mwita kanitha gwicire ati ni mukorwo mwina kirafu kia mubira wa maguru. Nyonaga kanitha iria ingi guku nja ni mathibitari na mathukuru cirathondeka. Trinity Methodist inyu mweciriria ati horo wa mubira. Karibu sana. Thank you so much. Trinity FM, Trinity Starlets. Tweciririe uhoro wa kwambiriria kirafu ni tondu kanitha wa Trinity Methodist Church ni tuko na thukuru na thini wa cukuru tuko twinayo ni tuko tugisponsor ciana na tuteithagia ciana ciumite kundu guothe na riria ciana icio ciokia ni tugeragia muno guciteithia kana ni tugeragia muno guci mentor ni tondu ni ciana ciumite kundu kuingi na riu riria ciana icio wona riria tukoragwo tukimateithiriria horo wa guthaka me amwe ni marikagia thukuru na riria marikia thukuru ri ni tuonire ni wega tucarie handu haria mangithie
magathia guthaka thutha wa gukorwo magithi na mbere na mubira niguo hau niho tuonire bata wa kwambĩrĩria kĩrabu na tukigea uhoro wa kwambĩrĩria ciana icio ikĩambĩrĩria guthaka thĩinĩ wa regional makĩambĩrĩria guthaka thĩinĩ wa magĩthie na mbere na thutha wa mĩaka 3 mithiru tukiona kĩrabu kĩmwe kĩarĩ Naikuru kĩambĩrĩirio kĩarĩ thĩinĩ wa Premier League na thĩinĩ wa kĩrabu kĩu nĩ maremetwo nĩ gũthie na mbere na mubira nĩ tondũ wa garama tondũ mubira wĩ goro mũno koguo nĩ matũririe kana no matunengere kĩrabu kĩu na rĩa matunengere kĩrabu kĩu tũgĩcenjia rĩtwa tũkiuma gĩtagwo Nakuru Queens tukĩambĩrĩria gũgĩta Trinity na nĩ tuonete guoko kwa Ngai tondũ ĩyo nĩ mission kana tuko twinayo ya guteithia mwana makĩria mwana wa kairĩtu tondũ airĩtu mahinda maingĩ moneka ta matangĩthaka ona nĩ monekaga mawĩra mao nĩ ma mũno nĩ riko na kuna ngũ na guteithio kumenya kuruga gukima mukimo wega tondu andu aingi mationaga airitu ta mari iheo no ni ndacokeria Ngai ngatho muno tondu ihinda riri hitukite ni tuonete ona thirikari igia na undu ucio wa ku embrace kana kunyitira muno horo wa mithako na makiria nginya mithako ya airitu ni maramanyitira muno makiria ona mubira wa airitu ni unyitirirwo na njira nene muno na ni wega muno ni tondu ona thiini wa kirabu giki gitu gia Trinity Starlet ni turi nginya na muiritu muthakagira timu ya bururi na tukaigua tukenete Harambee Starlet mukamwita etagwo Mtesh then undu wa kerĩ rĩ thĩinĩ wa kirabu gĩkĩ gitu gĩa Trinity rĩ ihinda rĩrĩ twina athaki ana arĩa makoretwo marĩ arutwo koguo twamambĩrĩirie me ciana nini magĩkorwo me thĩinĩ wa secondary makiuma secondary makiuga nĩ mekwenda gũthiĩ na mbere na mũbira rĩu ihinda rĩrĩ nĩ marathakĩra thĩinĩ wa Premier League ũguo nĩ kuga nĩ tũramahe mweke nginya wa kũgĩa na ũndũ wa gũkũra nginya gũthiĩ na nja Ngai angĩmateithia mathi nginya nja wa bũrũri niguo na noguo tũngĩenda na noguo tũngĩhoya mũno makĩria rĩu nĩ mwaka ũrĩkũ ũyũ mũracenjania kũgarũra rĩtwa kana kĩrabu gĩkĩ kĩmwe wa Naikuru nĩ kĩaremererwo nigetha rĩu mũke mũiyũkie mwĩte Trinity yarĩ mwaka wa 2023 to mwaka ũcio ũrathire nĩ gũtũire official kĩrabu koguo ligi ĩyo ĩrathirire mwaka ũcio ũrahĩtũkire nĩ twarĩ thĩinĩ wa ligi na Ngai agĩtũteithia kuicia tũkie kĩndũ namba 6-7 niguo na mũgĩkoretwo mũgĩthiĩte wega kuma hĩndĩ ĩyo tũthiĩte wega mũno na nĩkĩo ũrona nginya ũngĩrora ũrĩa timu ĩrathaka ihinda rĩrĩ ona athaki arĩa twĩ nao nĩ tũrahota kũgucĩrĩria athaki mena ũigĩrĩrĩki mũnene na nĩ tondũ ũrĩa kĩrabu kĩrathiĩ na mbere niguo for example tondũ ona Shanka ngĩkĩmũmenya arakĩrĩ kũrĩa mwena wa Kayole na nĩ mũirĩtu mwega nĩ arathaka wega na ngwĩciria Ngai angĩmũteithia athiĩ na gĩkĩra kĩu arathi nakĩo nĩ tũkuona athiĩte ikinya rĩngĩ thĩinĩ wa mũbira ona thĩinĩ wa bũrũri kana hiyo na nja ya bũrũri na gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩ ona tũngĩigua nĩ arathakĩra irabu cia Spain Barcelona kũrĩa Barcelona Ladies rĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Spain rĩ nĩguo tũngĩkorwo twĩkena mũno kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ tondũ wendi witũ ta kanitha nĩ gũkũria iheo cia andũ ethĩ na rĩu rĩrĩa twamũkũria nĩ twacenjia mũtũrĩre wake na twacenjia mũtũrĩre wake nginya andũ ao nĩ twamacenjeria mũtũrĩre tondũ nĩ gũkorwo nginya arĩ ũteithio thĩinĩ wa mũciĩ kwao ona thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ta mũndũ nĩguo ona matũra megũteithĩkĩra mũno hau tondũ nĩwonaga ona athaki maumagara nĩ megwetagĩrwo mũno nginya nĩ makaunti nĩguo waumagara wathi weka wega rĩ ona kwĩna angĩ tũgũtharana ena angĩ tũgũtharana nĩ wa kaunti ĩrĩkũ no nĩ rĩrĩa warĩkia gwĩka wega ũgĩthĩnĩka kidogo haha chini rĩ ũtarĩ ũramenya nĩ nakũkumĩrĩra rĩ hau no wage mwene no warĩkia nĩ ũkoragwo ũkĩgayanwo nginya nĩ kaunti nĩ thengiũ mũno Bishop coaches Silvanas Trinity umekuwa nao kwa muda gani? Trinity nimekuwa nao saini miezi 4 nimekuwa nao hadi kwa pre-season so na hizi game za kwanza za first league nimekuwa nao na nashukuru. Unashukuru? Wasichana wako aje? Wasichana wako poa. Wasichana wako poa. Kidhani pia wewe umeona vile tumeperform inamaanisha wako poa. Wako poa kwa game na pia health pia wako poa. Wako fiti? Wako fiti. Tumefungua ama dirisha ya kununua, kuuza, kuachilia, kufanya squad. Labda kuna mahali wewe
umefanya kuboost? Kuna wenye umeachilia hii Januari ama wewe uko tu fiti? Sina reason ya kuachilia juu kiona hii first league vile nimeperform. Sina reason ya kuachilia unless wapate offer poa. Na pia vile tumeperform lazima kuna wenye timu nzuri ama timu zenye ziko poa kutushinda sisi zimewatamani. So kama tutapata hiyo offer hatuwezi pia wazuia juu we nurture talents. Yes. We as the Trinity we nurture talents. Tutakipata opportunity poa tunamwachilia, then tunasign wale young players. Na mimi kusign siwezi sema ati siwezi sign juu window ndio imefunguliwa vile nimekuambia mwanzo. Wale wengine wakipata offer poa na mimi pia lazima nitafute wale wenye wako replace. Lazima utafute ku replace ndio timu endelee kukua ngangari. Na tunawatakia kila mema especially hii second leg sababu hiyo maneno ya 8-0 kulikuwa nini coach? Naweza sema kwa saa hii kila timu na prepare kila timu inajipanga kucheza na Trinity. Juu kila mtu alishangaa sana Trinity inakujaje kuwa number 1 na unaona timu kaa champion polisi Vihiga walikuwa nyuma yetu. So hiyo game naweza sema polisi walikuwa wamejipanga poa. Walikuwa wamejipanga vizuri. Naweza sema walikuwa wamejipanga vizuri kutushinda. Wakawazidi maarifa, wakawazidi so vile mimi hujiita coach mjanja. Ujanja hiyo siku ilishinda. Hapo niliwaiwa. Na pia siwezi danganya mtu. Mimi kama coach naweza nikidhani makosa labda ilikuwa yangu. Juu sikuwa nimejipanga vizuri, polisi walijipanga vizuri kunishinda. Then kitu kingine mimi kwa hiyo game nikirudia hiyo game najua nilikuwa naenda kucheza na champion then polisi walikuwa wameshindwa game 2. So hiyo game nikidhani sijui wachezaji wa polisi kulingana vile walicheza hiyo game sijui walikuwa maidiwa nini. Kulikuwa polisi hiyo game kama vile players walikuwa wameambiwa kuna kamita pale. Polisi ilicheza hiyo game nikawa watu 20. Hadi after game niliuliza coach mmepeania wachezaji. Then after before your game tukifika pale nikidhani kwa hiyo uwanja tulikaa hapo kitukaa 2 hours polisi haonekani. Nikauliza kwani polisi wako? Nikaambiwa wako tu hapo wako meeting. Walikaa meeting kitukaa 3 hours. So kitoka pale sijui waliambiwa nini. Sijui wachezaji wote wakavurugwa. Sijui wachezaji wote wa polisi hiyo siku waliambiwa watachorwa job. Watapewa contract pale kiganjo. But mimi nilikubali walinishinda hizo 8-0. But pia kitu ilinipea nguvu. Pia Kenya ilifungwa 8-0. By then na Senegal. So after pale nilikuwa na feeling but kuna best yangu mmoja aliniambia coach usifili vibaya hadi Kenya pia ilifungwa 8. Ndio sasa lakini ya Kenya coaches zilikuwa friendly. Yako ni ligi. Ni kweli ni kweli ni ligi ni ukweli lakini sasa unajua mbona nilijipiga sasa kifua. Juu Kenya hiyo national team alafu sasa wana select best players. But kulingana mika coach team number 1 kupigwa 8-0 pia bado ina show pia iliniletea kidogo. But next league wataona moto. Lazima si wanakuja Gilgil. Wanakaa. Lazima wajue hiyo maneno vile hii huenda hiyo side. Si rahisi. Na mudogo tu Jerry, tobe tuchokere ugo kugwitu. Jerry uthakite ni hindi uraigirire Trinity. Uthaki waku thini wa kirabu gia Trinity ukirigithania na gikiro gyo uthaki waku ukiuma Kayole. Piga comparison utwire ni urona we improvete kana o haria wathakaga wi Kayole no hori. Thank you. Giko hanini niki changanya bosho na mahindi hapo nego tukadige na githweri. Igiuga thaisi ni improve sana go thank coach Silvanas, coach Sili because
time yogora tuonake nimelearn vitu mingi sana but oregiuga nimeimprove sana compared na last alafu ukakora ni Premier League TNSL so unapata Premier League kila mtu ni mzuri cause hii ni ligi kuu ya Kenya hapa Kenya wasichana so NSL ilikuwa ngumu pia lakini pia huku juu kuna uzito yake yenyewe so personally nimeimprove na nitazidi kuwaka utazidi kuwaka na unashabikiwa wena mashabiki maige muno ginya mone mararigagwo ukwari atia maigue no macokerere na githweri nigetha maigue because I know they are listening na ni maraugaga maya ukoro matekuigwa gikuyukiri ureka ati ukimerethera uthaki waku thini wa kirabu gia style gia Trinity and how you feel about it ukinyire ukimaria na ruthumi rwa githweri kitu naweza sema nikiwa Trinity nimelearn vitu mingi sana so naweza thank technical bench ya Trinity Starlet kwa ija kuwa rahisi your first leg nilianza nikiwa chini but na thank coach Sili because aliniongelesha sana alafu pia mafans wangu aliniongelesha sana wewe usigive up we work to na nimework na imeshow so personally na feel improve compared na last season but one nimesema last season NSL pia si rahisi ni kugumu in fact NSL saidi ya maboy NSL ni hard ukicompare na Kenya Premier League pia NSL ya wasichana si rahisi lakini pia ukikuja huku juu hii ni ligi kuu ya wasichana hapa Kenya so kila mtu anawaka na kila mtu anataka kufika mahali so pia ni ngumu kivyake but tuna trust the process na tuna work tu kabisa kuna hena kairetu karaguthikiriria kanini CBC ici ni grade ciana haha thutha kidogo ni hende karageria kufigure out ni kukangienda gwika ati no ni karaigua ni kenda guthaka muthako orobothe no korwo ringi ati football kana ithako oro riothe nigetha gugateithia gutua matua mega we no wakunatire no warimire taranda yaku kana kiewe yaku ya guthaka mubira wa maguru ni ngenda kuga in fact nilijoin team nikiwa class 8 so unaona hiyo ni time hiyo time mingi sana mpaka class 8 2017 kujoin club so ndathaka na imwana vijana nikacheza na vijana huko kwa mtaa huku unaogopa kuno sikuwa naogopa cause data wori twale ndio tumetagwa ile tumetagwa ni gutindana ni ndo amete iguru ni tumeana ke unaona hii waja uria wakiria sio udiyetigagira alafu ndathi form 1 ikorana na coach Ogea ndako coach wa Home so like kwa story yangu lazima ni mention so ikorana na coach wa Home form 1 in fact mimi nacheza handball nacheza volleyball nacheza football anakimbia lakini mbio saa hii kidogo inaanza kukwama like siezi kimbia hizi short sprint na kimbia hizo long so 12 laps so near the form 1 niguda korana na coach wa Home Kenyatta Girls that time nilikuwa day school Kenyatta Girls yenye iko Thika hapo karibu na BT so dajo iniko uwe na mimi ndathaka bado football lakini ako coach wa Home akijira atire goko guthaka football tondu goko thukuru ino turi volleyball na handball ni yothi yako kuraihu wewe urenda kumira kiria kana cagura gatagati ga ici cieri game ya mbere mweherio rendo guthi mutigo kinya region ona ari national leo akini convince gerira muno tondu ni ndenda guthaka football leo akini convince giugani sawa so nikaanza kucheza handball that time nikiwa form 1 daje in form 1 handball ni na mehede dio guthaka handball no the primary ni za volleyball nikafika regionals uko Thogoto so nilikuwa na idea ya volleyball lakini sikuwa na idea ya handball so dajo inino kulan ugu adu marathaka hedio dale keeper na me hedio urathi kurio kumenya ni rahisi so na me funa me to post to handball ni to ni ona ma jikeri mufira ni kumenya uria ngonyita so gethi post so nikikwa kwa post najua kiria coach arafundithia utajua tu so coach afundithia ido ngiambi kumenya si kenda tukafika regionals tukatolewa regionals ilikuwa Alliance niko na certificate ya handball ikiwa form 1 at least so ikikauka hizo nyingine unaweza bado ingililia masuala ya handball hadi saa hii nacheza tournaments za volleyball hadi za volleyball hadi saa hii
Adi handball. Very nice. So- Wewe kire murathime wewe ni murathime. So form 2 niguo riu yakinyire siku ya games. Afu namnya riu coach uria ndari nake akatoka hiyo shule akaenda shule nyingine Thika Girls. Akaniambia unajua sasa kwa background yangu ni humble. So story na school fees ilikuwa inasumbua kidogo. Akaniambia unataka kwenda boarding school au uchezange ball. Kiuga kijaga bigirega. Tunamnya ni boarding alafu hiyo story ya kufukuzwa Itaishia hiyo hapo. Alafu pia si unajua mzigo itaizi kwa mzae hata kwa ama kwa parents wako. So nikamwambia coach mimi naweza kubali nenda boarding school. Kejira ni sawa wewe uthio ali nao na asiari yaku. Uko nimegwitikira tugathie. So huyo coach wao akatoka Kenyatta Girls akaenda Thika Girls. So ni boarding school. Sasa si ikabidi sasa mimi nimefuatana na coach wangu because he was like my dad because hana ni nafafa ito uraihu hana. Unye damu na kiharo yani twale close muno. Ni dona hana fafa ito. Ona ne mzae. Leo Thika Girls. Ikora sasa volleyball niko volleyball na handball iko sasa kabisa. Kwa wingi. Football iko otire fio. Ukakora leo demo si ni kudira thaka football. Dathi thukuru ni handball na volleyball. So sikapata sasa form 1 ni dabi gushikithia uria mundu afati gweka, afati kuigira ko, afati gweka o. Dakinya ko ikiabi practice todo hiyo ilikuwa shule ya scholarship kama Trinity. So na the Trinity yani idirikanagia Thika Girls. Todo tulikuwa tumepewa scholarship nacheza games. So githaka handball tukafika regionals alafu that time tukatolewa. Sasa sikabidi nianze kucheza nini? Volleyball tena. Volleyball tena. Volleyball hatukuenda mbali sana wakatoa. So form 3 kafika COVID nini. Tukucheza school games. So after form 4 imefika so just tukaambo focus na studies kwa sasa silipata hiyo time yote hakuna kwa curriculum. Sasa time ya COVID sasa yani nikakuwa sasa niko committed na ball. No mamukoro itoe. Kama kawaida. Mukoro gede ya COVID na mimi kwale na maundu maige muno. Mama ali na mukawa. Leo kau mukawa ini ndio mama endaga tukue busy. Leo yani nenisha nka. Nugo zavu haria. Omuthenya 5 garoka guthi thoko. Ndathie thoko gasoka nigetha uthie zoezi lazima ukumeenda soko 5 ukuje utayarishe kila kitu yenye itatumika kwa hoteli. So kama ni kuchonga viazi, chonga viazi yote, katakata cabbage yote, katakata sukuma yote, pika chapati kama ni kupika, alafu uende zoezi. So yako raga 5 daroka ndathie thoko ndagura indo mena nime prepare watu Kenya watu watapika lakini adha 3 ngasomoka gaheo gina fair ni mkuru. So unaweza sema nashukuru mama yangu sana na mzai amekushikilia walikushikilia jua that period ya COVID vitu zingeharibika. So nilikuwa busy sana. So kwa mzazi wote mwenye hapo nje so like kama mtoto anataka kucheza hii ball yani usimwachilie tu alafu Mogoro itoendete kunifuatilia muno kama umeenda zoezi atapigia coach. Wametokea sanga. Imani ni ndo wa idhaa. Ni ndo wa idhaa. Manya ne girl dem. Ndio yetu no kinyatidi yake ni so thereria. So hiyo time ya COVID nilikuwa busy sana na nikanika kwa ball like sasa nimeshajua nimepewa ruhusa nimetoka kazi. Kama utafanya venye mzazi anataka itabidi umeshinda kwa job na ndiye da utida usabu kwa busy utachoka. So hiyo time nimeenda training toka saa 8 sinajua gomenya kumatha inyanya ginya utuko no kuhorera natulia nalala. So nikarudi shule form 4 nikamaliza shule after high school. Sasa tu coach wao bado akaniambia kuna opportunity imepatikana Ndonyo Chege Ndonyo Chege inafaa ndio ufanye course. Sasa wewe uchague course unataka kufanya. So akaniletea courses zenye zinafaa zifanywe. Nikaongea na mzazi na mabeshte akaniambia plumbing sahi inalipa. So kama unaweza fanya plumbing wewe fanya. So nikajoin shule
nikafanya course nikamaliza 2023 niko na first class ya plumbing. So shanka ni fundi ni ruwacho ka ucokereria ru kiharo ri na kwambia kugia kirafu. So dedo nyore ya bigo thaka donyo chege Queens. Kulikuwa na wakili Moreu something tournament hiyo time. Yari 2022 hiyo time ya election yashikite gushika tournament. So nami andu amuranga othe yari tugikinya gina finals. So unajua itakuwa na spotlight. Andu nimekwenda kuona niguo final ya Moreu. So wikona andu ingi muno githaka mimi ndio nikafunga winning goal. Game igethira 1-0 tukiwini yote ona. Sasa hapo ndio sasa watu wakaanza kunijua. Leo ikapata Kouwe ni Murang'a Queens. Inacheza huko ligi. Huko county. Yare division 1. Hiyo time Murang'a Queens. Ikapata Murang'a Queens iko division 1. Sasa ikakuwa ni pre-season. Ligi ilishaisha. Sasa watu wako break. Sasa ikakuwa Murang'a Queens wanatafuta players wa kucheza hiyo ligi. So tukaanza kucheza ma friendlies. Kwa bahati nzuri tukaenda kucheza friendly wiki. Sasa kwa wiki tukikorana na msema mwingine anaitwa Nuru Adima. Ni rafiki yangu sana, nampenda sana kwa ile Starlet sahi. So hiyo time ilipata anataka kutoka Thika Queens aende Gospel. So tuanza kana friendly Ameenda monaga hau ugo magithi training juu alikuwa na train BAT na Thika Stadium na YMCA. Sasa dadhi yako muona afu na mimi assign mimi niko mdogo. Sasa nasema nataka kukua kama hawa. So hiyo time alikuwa anapenda kutembea Nuru na Ali Madogo na Dr. Shikobi. Hiyo time akiwa Thika Queens. So yakinyaga kama niko free naenda kuona training yao wenye wana train. Nasema wanacheza ball kama wanaume. So ili yani encourage kama mno. So nasema tu nikienda training pia mimi nitajikaza nifike kama wao. Afu nilikuwa napenda kupata nikipatana nao na wasalimia. Yani ile tu mimi nakwanga na kierere. Kiko sawa, kiherege sawa. So dikona na Nuru Adima hiyo game tulikuwa tunacheza yari selected teams like moya nete adwa Premier League yetu. Makathondeka team tukathaka nao. Leo ukiona Nuru Adima giugayo na timu ya kwira Thika Queens. Alafu sasa ndio ndio prove point ya hadi kama unacheza ligi pia mimi ni mdeki. Alafu sio ndio venye sasa coach amesema sasa mtakuja kupatana na Trinity. So je sisi tushauza uoga huko nje. So mtakuja kupatana na Trinity tata prove point ya tuliwa ni wazuri unaona. So pia mimi niko nataka ku prove point ya pia wewe hadi kama nyinyi mnacheza huku ligi ya juu sisi pia tuko huku chini tunaweza pambana na nyinyi. Sasa bahati nzuri nikapatana naye tukacheza game hiyo game ikaisha 3-3 Murang'a Queens against Omiki. Sasa ile kielele tu nikapiga picha na Nuru. Nikamwambia hebu tupige picha na wewe. Nikapiga picha na mimi ndio ni celebrity hiyo sio leo. Tupige picha na wewe. In fact niko na hiyo picha hadi wa leo. So kawaida na adhimu yake nikamwambia je niweke namba yako hapa. Ndafanya mimi nitakutext nikunitumie picha. Unajua sasa bado pia mimi nataka nikuwe sasa rafiki yake. Ndio akinitumia picha si nitasave tutaanza kuongea ndio na kitu ana post. So hapo Nuru akanitextingi after game hiyo. Kijera mimi niliona venye ulicheza. Unza cheza ligi. Kibwira no dhakeri. Akaniambia since mimi nataka kutoka Thika Queens nataka kuleta mchezaji mwingine hata ni replace mimi. Like yeye alikuwa anataka kutoka lakini ameacha mtu. Si ati wataenda kutafuta huko nje. Mimi nikamwambia mimi Nuru naweza cheza in fact hata kwetu ni hapo Makongeni. Juu mimi nimelelewa Thika Makongeni. Hapo ni home nitakuwa nikienda training. Akijirani sawa. Akaniambia nitaongea na Chea afanye nini uende training. Kienda training kiwai nitakusaid. Nikamwambia ni sawa. Akihagira namba ya Chea jaragina Chea akaniambia Chea akaniambia this specific day kuja nini ni Davis Chege si Davis Chege akaniambia this specific day training nimwira ni sawa. Nimefurahia. Mimi sijaicheza ligi. Sijaisikia ligi mimi niko na Thika Queens. Nacheza Premier. Afu hiyo miaka yenye ilikuwa imepita ilipata amewin ligi. Sasa unajua ilikuwa imehypewa sana. Hiyo time bado nilikuwa kwa simu naona.
nikafurahia nikaenda Thika Queens. So nikajitayarisha. Thika Queens ilikuwa hatari my friend. Nikajitayarisha. Nikaenda wapi? Thika Queens. So akaongea na Murang'a Queens. Unajua sasa hiyo time nilikuwa Murang'a Queens. Nilikuwa precision nilipiga na wao. Akaongea na Murang'a Queens. Wakasema ni sawa, juu mimi nilienda training, kocha akasema atanisai. Yes. Game ya kwanza tukaenda Trans Nzoia. Mimi nimefurahia tu nito tu kwa squad. Ndio hata jina godhaka. Bora tu mimi niko kwa squad, nimetravel, sikia poa. So tukaenda Trans Nzoia tukapigwa 2-0. Tukarudi. Na ilikuwa game ya kwanza ya ligi 2022. Yes. Tukacheza huko, tukapigwa, tukarudi. Tukangangana. Ikafika sasa place inafaa nirudi shule. Sina sasa hiyo time nilikuwa shule. Bado unafanya clubbing? Lakini hiyo time nikienda Thika Queens ipata tumefunga. Sasa unaona nilikuwa na time yako almost 2 months. Nilikuwa home. Sasa ikapata hiyo time ligi inachezwa na Fatigo soka kutoka Dhukuru. Ni Premier League. Unajua sasa inataka mtu ako committed. Si ati mtu. Si ati unaacha unarudi unaacha unarudi. Unapata pia wengine wamesonga. Na pia wataki mchezo. Leo geti Dhukuru ikakuwa challenging like ku mix shule na kusoma. Leo mwisho wa horo. Haya Thika Queens ye Makiarina Murang'a Makiarina Thika Queens yanoko on loan. Nirudi wapi? Murang'a. Na wale kadarathi iguru kana no wale yago wasainaga ni wamenyaga nete kirauga. Siko nimesidasa indire tu yani ndari na tuna ya kadi. Sikukuwa na contract. Hujafuna je hedio due contract. Sijaikugatia. Sijai sign kitu yoyote. Mimi nili sign tu ile ni ya kuregister league. Yes. Na kadi katoka. Sasa ilipata kuna time tukicheza na Viga, utiare na team doctor. Chaka nipigia kaniambia aje? Unajua aje hakuna team doctor. Sasa wewe ndio utaact kama team doctor leo. Na mtu akipata injury Uko dikuweka tia uzuri wa ligi ni uko nao au watu ambulance. Wako available. Mimi nikafikiria, nikasema singa kwa allowance. Nikamwambia chairman niko. Akaniambia weekend ukuje. In fact niko na video. Tulifunga nikaenda kucelebrate na players na mimi. Oligadeirwa. Ni ojesa ball inakuvuta. Hiyo game in fact tuliwin. Sasa mimi nikafurahi nikajua niko kwa allowance. So hiyo game nikakuwa team doctor hapo. Sasa sikakuwa Murang'a sasa wameshaongea na Thika Queens. Juu niko shule huko nitakuwa nikienda tu kucheza ngali ligi wakanipea na on loan. Kwenda Murang'a tena kukakuwa na issue ya Siabia. Sasa timu ikaisha. Sasa siku toka kama nimecheza ligi like huko Murang'a. Timu iliisha sasa before mimi nicheze juu kulikuwa kwa na issue ya do. Timu ikaisha. Sasa sikakuwa sasa sina team. Yes. Thika Queens ligi inaendelea, window ilishafungwa. Iko kuisha. Sasa mimi ni supporting team. Sasa ikakuwa mimi nacheza tu izima kujibamba. So mimi na jioni nikitoka class na napanda milima ado nyoni moyo iko. Unawahi ukanagia kwa una donyo. Napanda milima na kadha kana how vijana how donyo chege primary. Makoe. Deka ikana niko dahoreirwo thimo na coach Joshua Sakwa. Wakole Starlet. Kaniambia mimi nimepewa namba yako, mimi ni Joshua Sakwa. Nitakujoin Kole Starlet. Nikamwambia sasa coach mimi niko shule. Na siwezi manage. Sasa unajua nishaona venye Thika Queens vitu zilienda ukajua tu nikamwambia mimi siwezi. Akaniambia aje wewe kuja. Alafu tutaongea. Unajua sasa yeye ani ajui venye mimi nacheza ni through my friend akapiana namba yangu nikapikiwa. Sasa hiyo time yako ile Kole Starlet imetoka Premier League imeshuka. NSL. So imeshuka. Joshua Sakwa akanipigia simu nikienda hiyo siku tulikuwa tunacheza game na Gasp. Mimi sijui Kayole. Mpanda gari nimepotea. Nikapata time ilifanifike. Uli game ishaanza. Ilishaanza. Sasa mimi nasema nimepigia simu niende team tena game ilikuwa nicheze tena nitawahi kweli nitapata hiyo chance. Nikaenda. Sasa hiyo time Kayole unajua vitu watu walikuwa toka venye timu ilifika inaka patika nataka kucheza Premier. Kabili sasa nimeenda nikapata second half iko kuisha.
nikamchange haraka nikachange nikaingia nikacheza game ikaisha Uisha sasa nikaongea na coach. Sasa unye nafaa nirudi shule. Vie zikurureki. Nafaa nirudi shule sasa nikaongea na coach. Ukaniza unamaliza lini? Mimi nikamwambia. Sasa ilipata hiyo time. First leg ndio itakuwa imeisha nikimaliza shule. Sasa akaniambia kama unaweza enda kuongea na mwenye shule, director mwenye shule, utakuwa kuja Thursday, Friday na Saturday ikiwezekana ukuje. Sisi tunataka kukusign. Kimera ni sawa. Tena kuongea na director akikubali sawa. Afu sasa unaona director wa dhukuru yo ni modo wa sports. So ugethigari nake wega agitikira. So me every Thursday, Friday, Saturday, Sunday uko nje. Nilikuwa nje naenda kwa camp kwa ile stale. Tukacheza first leg ikaisha vizuri. Zo game za kwanza 2 sikukua. Sasa mpaka nitumie fare ndo niende. Unakuma Murang'a gina Nairobi. The students before atakuwa afford DBS. Leo how na ni dare yagira ngetie fare nyingi nigetha. Wewe ni wale wa kukula fare. Huyo wewe agukana iro marari ya fare. Gukigura escort na ki. No gugekire mwana witu ndungeri no ndungi wa gwika. First leg ikaisha. Ngerekia thikuru December 2023. Mkapiga second leg. Sasa ikakuwa niko fully committed na team nikaingia kwa camp full. Sasa niko nishamaliza shule. So hapo yani sasa vitu zikaanza kwenda poa. Kenda Kayole. Kantoa midfield akanirudisha center back. Nikacheza. Tukamaliza. Hiyo ligi, hiyo season. Hiyo season sasa ndo tulicheza na Kisped. Playoffs to number 1 ilikuwa Mombasa Olympic, number 2 sisi. Sasa ikakuwa ile side nyingine Kisumu na Kisped. So unajua number 2 wana meet together uko na namba either to number 3 team 3 zinapanda premier. Tukacheza playoffs pale Dandora ilikuwa imejaa mbaya sana. Tukalose 1-0. Sasa ikabidi tumebaki wapi? NSL. Mpambane na hali yenu. Tukapambana last season kwa God's grace. Tukapanda ligi. Katoka Kayole ndio nikakuja Trinity. A good story. Tumepambana sasa tuko number 4. Kesho tunarudi pale juu. Mnachukua. Sababu niliangalia nikaona hiyo namba mmetie sijui nyinyi Ulinzi na ni team tatu mmetie the same points. Vihiga. Na Vihiga. So hiyo ndo jani yangu ya ball imekuwa. Na nashukuru sana makocha wote Yes. Na ni very inspiring na nigwenda kwihoka ni ruguteithia muciari wina kairetu gake kareriria uthaki wa mubira wa maguru. Bishop Nduka make nigwetha ndagika ingi twaruga ithaa. Usijali usikwe na wasiwasi. Ngwendaga njeria turekirie karugano kau gake tondu no gakorwo ge karugano ge gukoroga giteithia muciari na tuiritu turia turatuthikiriria hwaini wa umuthi na makiria aria mangienda guthaka mubira wa maguru nigetha mamenye gathabari gatiko ge kahuthu ona wona andu magicaini makihuragwo mbica cikanikwo ugeciria ati ringi mokite o kuria mundu umire nyumba akigwa kiharo na agituika star. It's been a journey kana ni karugendo gakiriho gagikoragwo gagithigineirwo. Citigite ndeka ithano muthikiriria cihande thinacara ya hwaini twina kirabu gia Trinity Starlet FC thiini wa studio cia Inoro FM aritha ria keri ria kwanduka na ni undu ru ne mahinya makwa nguhuthira ningumongerera ndeka cigana ona twaruga itha ria thinacara nigetha turikania na dereti igie kirabu gia Starlet kana gia Trinity Starlet. Tugicoka kuri we Bishofu rege kwina ikundi kana organization andu mekuja nimethaganagia kana makeyurania atiriri niki tungikana in a way to give back to the society. Ni ugwetire wauga mubira wa Kenya kura ni expensive. Neguo mundu no age kumenya atiriri expensive ino irokira ku kana morito na uhuthiri munene wa mbeca ukirani kirabu na giki kwa saru ni kiairetu uritu ucio wa kimbeca wingiragira miena-ini iriku no uthererie andu maratuthikiria mangenda ku give back to the society na njira ya ukorwo ringi marugame na kirabu either kia mubira wa maguru oro kana kia muthako wothe.
kurani kirabu kana gukorwo hindi na timu iyo yothe na to timu ya mubira timu iyo yothe gukorwo ukimirugamirira ni ukorwo wira munene muno tondu ndo wa mbere kwa muhiano andu ani mathia guthaka bururi wothe no igwa ni mathire Western ni mathire kundu kuraihu no nginya Mombatha no nginya ucarie ngari ya kumatwara na ndungiuma haha maume utuku mathi magathake Mombatha muthenya uyu ungi koguo no nginya mathi marare koguo ni kuri nohoro accommodation kuria mathi no nginya mathi marare no nginya marie undu wa keri toguo waigua ici ni ciana nini na me ciana nini ri ni mendaga gukorwo magithondeka muturire wao no mekwenda kindu thiini wa muhuko koguo no nginya makorwo makiheo allowances na timu iheanaga allowance kuringana na hinya wacio timu iria ci thiini wa premier itiheanaga allowance undu umwe kuri maheanaga kuringana na hinya wao koguo no nginya ukirani kirabu ukorwo ukimenya athaki othe aria winao no nginya ukorwo wina uhoti wa ukorwo ukimarugamirira nginya uhoro ucio allowances undu wa keri no nginya ukorwo ukimenya kuria meguikara ni wetagwo club house no uhoro wa kuria no nginya ukorwo ukimarora mwena ucio undu ucio ngi ni kuria aria andu aria magikorwo magithi haria kumathomithia kana kumaruta nio metagwo coaches na maximum timu yendaga kuma coach 3 kana 4 to no nginya ukorwo kwina coach uria munene no nginya ukorwo kwina munini wake no nginya ukorwo kwina coach wa goalkeepers na taru timu ino ya airetu no nginya ukorwo wandikite a lady kana a lady wina umenyo wa mubira niguo akoragwo agiikara nao tondu aya angi othe kaingi makoma mari arume koguo no nginya ukorwo taru twina andu ana na andu acio no nginya umahe mushara o mwisho wa mweri koguo icio nicio expenses nyingi tukorwo twina cio na riraigua kindu ta timu ne ya rucio to ni ithuĩ tura host timu ya Gideons garama yothe ya mubira tiga kuriha tu marefari irihagwo ni timu koguo no nginya tuone ntwarehe thigari ni twamariha no nginya tukorwo na ambulance ni twamiriha na tau tore okugite haria mbere timu ino sponsoragwo ni kanitha wa Trinity Methodist Church uri ukoragwo kuria town ya Karau no ni tondu Nyandarua gutire kiwanja kingihota guthaka mubira wa Premier League tugathie county ya Naikuru shukuru itagwo Komboni ni ya kanitha wa Catholic magathi magatuhe na utukato matigituheaga bure ni tukirihaga kindu kinini turiha kindu kinini tondu wa ukimenyera kiwanja kiu na aria maguka gutheria tondu macambikire magiuka ni megwitiga giko kuu koguo ni garama nene muno no ni iri na umithio ni tondu riria wathondeka muturire wa mundu ni kindu kia bata muno tondu ni ngenaga muno ngirora ndona muturire wa airetu acio gicenjia na makiria o muthenya toguo Shankaria uria koretwo agikura ni wa gwikira mundu hinya na kanitha ni tumagira mbeca nyingi muno uhoro ucio wa gukinyira andu to taru riria twenda guthondeka kindu ta crusade ironaga ithondekagwo nene muno thiini wa Kenya iria mamilioni ma mbeca no mubira riria twathi haria kiwanja ni gukaga andu aingi muno kuona mubira koguo ithu tutumagira mubira uhoro ucio wa gukuria iheo no ndu wa keri uhoro wa gutwara ngoga ya kiugo kia Ngai na mbere tondu ndiwika no witikie mibira ire tuthaka kuria girigiri kana ire itu ya mucie tuthaka muthenya wa Juma niguo ono mothe mubira witu uma umuthi no turamoria macenjie ni tondu wa guka thiini wa guku muthenya umuthi koguo tuthakaga muthenya wa Jumamothi na itumia uko tugithaka Jumamothi ri airetu ani makorwo makiruta wira thiini wa kanitha niguo ugakora amwe me thiini wa praise and worship ndugitikia airetu ngi makorwo meke goco-ini ndugitikia nio ndugitikia nio Shanka akoragwo wa praise and worship kana ni wa kuamukiria na guku thutha no igwa no praise and worship andu aingi makwa mena mentality njuru muno nyitirira hau amen tanyitirira hau ha mentality no tugucoka nayo ni undu wa muonero wa muthaki ukimuona kiharo na muturire wake wa kawaida tondu ni makire miturire yao ya kawaida ni cihandire thinacara hau ha muonere wa mundu akionwo na nja na guku na kiharo na nja wa na guku muturire-ini nigetha mundu gwitwo Jeff Muga ambe tutemere matemo ma thinacara tucokerie ndimogere ndeka ta 10 ugo kana 15 tuko tugitiriha cigie Trinity na nigetha muthikiria thina mbere na kumenya muno makiria na kiguni kia
kia mubira wa muthako wa airetu kana football ya airetu guku bururi-ini. Muthikiriria ni thinashara ndiona ni rugirie na ndagika imwe guku ni kwa Inoro. Tabarĩra nao ni ya kwanduka. Ndirona andu marakiuga ati hiki kidogo nilikuwa nadhani tuko Citizen. Hapana, hatujaenda Radio Citizen ama chemi ya ukweli. Guku tukanagio uguo nigetha kila mundu akeigua akiri part and parcel ya direct ile tukiri nayo umuthenya wa umuthi. Ni thinashara anakaitukia na ndagika imwe. Inoro mogene motare Inoro hwaine. Ni thinashara cia hwaine matemo ma mohoro. Makiria ma Kenya milioni 2 nio makombaga ciringi milioni 150 ro muthenya kuma kigina-ini kia Hustler guku bururi-ini. President William Ruto no heanite uhoro ucio akiuga mbeca icio ni ikoretwo iri uteithio munene kuri ya Kenya ingi kuona ni ikoretwo ikimateithĩrĩria kuhura njeki biashara nini. 150 million shillings is borrowed from Hustler Fund every day. Tuko na wananchi zaidi ya milioni 2. Huyu anakopa 500, mwingine anakopa 2000, mwingine anakopa 5000, mwingine anakopa 20,000. Maximum yule anakopa pesa ya juu zaidi ni 150,000 ili tuweze kuinua biashara ndogo. Akiaria kaunti-ini wa Uasin Gishu, President ni ngine thigatite ya Kenya mathie na mbere na kuyandikithia mubango-ini wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA uria augite ni urateithia Kenya othe kwamukira motungata mega ma ũgima wa mwĩrĩ. Tumekubaliana ya kwamba mambo ya matibabu isiwe ni watu wenye wako na uwezo peke yake. Kila hospitali, mwananchi, kila mwananchi tumesema ajiandikishe. Ile ya NHIF ilikuwa ya watu wachache. Hii ya SHA ni ya kila mtu. Nyinyi mmejiandikisha kwa SHA ama nyinyi bado mna kila mtu amejiandikisha kwa SHA? Hebu nione wale watu wamejiandikisha kwa SHA. Kila mtu. Atongoria hamwe na andu a family ya Caroline Njeri uria wakorirwo uragitwo na njira ya unyamu gwake mucii itura-ini ria Maraigu mwena wa Naivasha ni mahinyiririe kihoto githingatwo. Makiaria hindi igongona ria mathiko make mwena wa Tumaini kaunti-ini ya Nyandarua. Atongoria acio hamwe na andu a family ni moritie honge cia ugitiri cihike kurikiriria uthuthuria wacio niguo aria makuruhanitio na ngero yo matacokirio makinya maria magiriire. Mwandĩki Simon Ngure ni aratariria. Itora-inĩ rĩa Tumaini Nyandarua nĩkuo mwĩrĩ wa Caroline Njeri ũhurũkĩtio. Andũ a bamĩrĩ yake o hamwe na atongoria arĩa marekinyĩtie mathiko-inĩ maya matongoretio nĩ ũrĩa warĩ minista wa maĩ Cecily Kariuki magĩthingata honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩarũgama. Nĩtũramenya nĩ marathiĩ na mbere na uchunguzi wao metĩkĩre kũharakisha nĩgetha justice ya mwana wakwa yonekane. Postmortem ĩgĩkwo Monday tarĩki 5 na wona yekwo nginya ũmũthĩ tũtirĩ ripoti tũnyitĩte mũndũ ũcio ikĩtio thĩinĩ. Koretwo ngĩaria ũhoro wa njũragano iria tũrona mĩciĩ atumia makoragwo tũirĩtu tũnini tũkoragwo nĩ andũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmamenyerera. Ngeta thirikari na nĩ njarĩtie atĩ gũtirĩ itũra kana family ndeto ĩno ĩtaroneka. Mũndũ ũyũ ũragerire gĩko gĩkĩ tondũ ndarĩ aranyitĩkana nginya ũmũthĩ tũtiũĩ kũrĩa arĩ. Wafanye juu chini amenyekane kũrĩa arĩ. Mũthuri wa Njeri nĩwe Tony Mbogua nĩ ũmwe wa mwĩkũĩrwo mũnene ngero-inĩ ĩyo kuona kuma ngero ĩyo yahanĩka ndarĩ onekana. Twatigĩrwo ciana inya twĩna mũthuri ũyũ wakwa. Ciana icio nĩ irenda gũthoma, nĩ irenda kĩ na ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũrĩ. Tondũ ona nginyagia ihinda rĩrĩ ona kĩndũ kĩrĩa Karo angĩkorwo hihi enakĩo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩ moko-inĩ maitũ. Ũrĩa tũngĩhoya ithuĩ ta family na ta ithe wa Njeri ingĩhoya tu metĩkĩre gũtũteithia ihinda rĩrĩ iritũ twĩnarĩ. Na nĩ njũĩ kũringana na indo iria menacio no ũkorwo nĩ marona mũndũ ũcio harĩa ehithĩte. Ithuĩ tũngĩenda justice tu. Hĩndĩ ya mathiko maya atongoria a makanitha o hamwe na kĩũteti matarĩte andũ a bamĩrĩ kũhĩmbĩria mĩario rĩrĩa ngũrani cia kĩmũciĩ cieyumĩria. Andũ nĩ gwĩtungumania megwĩtungumania mũno makĩria makĩrute wĩra na maranĩrie maiguithanie tondũ kwĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo no mũhaka gũkorwo kwĩna gathĩna hau na hau no gũikara thĩ kwaranĩria. Mbeũ njĩthĩ ingĩmũthaitha twĩrute atĩ no twaranĩrie ona harĩa tũhĩtanĩtie kana harĩa hena mahĩtia tũgakorect na tũgacoka o gũikara ta mũndũ na mũtumia. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Thukuru wa iretu wa Ole Tipis kaunti-inĩ ya Naroko nĩ ũkũngũĩire maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru thutha wa thukuru ũcio kwandĩkithia minisco ya 7.5 kũrĩa arutwo aingĩ makũngũĩire nĩ ũndũ wa kwĩgwatĩra marks cia kũmahotithia kũingĩra mayunivasĩtĩ. Wanyuike wa Mbũgua arĩ na riboti ĩyo. Kuringana na mwalimu munene wa thukuru uyu Ole Tipis Rorokura ni atugeretie arutwo aya iritu ni gwika wega kuona riwa iritu 172 nio makinyetie marks cia kuingira university. The girls did well. We had 243 candidates and 9 of them got A- and 29 of them got B+, 46 of them got B stand and 45 of them got B-, 43 got C+. So in total we are taking 172 girls to the university, translating to 71%. Akiuga ni wira munene arutwo aya marutite hamwe na arimu kuona thukuru uyu uri kaunti-ini kuri andu matetikitie mathomo ma mwana wa muiritu. So we are celebrating because this is good effort from the learners. This is encouraging to see the girl child perform well, especially in our community in Narok, and we are happy that tomorrow we have girls we can count on to become doctors, to become leaders in this community. Being a school in a marginalized region, I think that performance is remarkable and it gives us a lot of hope. Ndio na gukiri ugu arutwo magithii na mbere gukungwira maumirira mega ma kigeranio kia mwaka wa 2025. Arimu aria marugamagirira kigeranio giki ni maugite ni kihakuo na thirikari ndiri ya mariha njoherera cia mbeca ciao iria marihagwo riria marugamirira kigeranio toria Newton Lang'ati na Philip Busienei matariirie. Tumesikitishwa na jambo moja kwamba serikali mpaka sasa haijalipa walimu wale walifanya kazi kama supervisors na invigilators. Waweze sasa kulipa ile maruburubu ambayo ni ya walimu, na inafaa ya kwamba siku ile ambayo mtihani hiyo inatangazwa, siku hiyo pia tupate ya kwamba malipo au maruburubu hiyo iweze kuwafikia walimu kwa wakati ambao unafaa. Kwa hivyo naomba serikali watilie hiyo maanane zaidi kupata maruburubu hiyo imefikia walimu. Giripotera muci wotu kinota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyuike wa Mbũgua. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ese kugai que cosa modamaki yole avava vekete ave koma kugania igokona le agoruta etekere kalewe kodore tekere ka idosia dani konyeda Rosine kagoine na kwemea onario aledhoa ono tuko atumana one gwate inaga kehine modamaki oria onyeda mono noe tudere gosaga one gwate inaga kehine modamaki oria onyeda mono noe
says etagwo DK Karanja niguo ndeinaga na nimurakimenya iyo ni request ya Archbishop Josam Kariuki nigetha tuko tugitiriha dereti ya kirafu kiegi Trinity Starlets FC ndagika ici cia nyongerera kidogo twakeia kuma mwena uyugi wa matha ma kwanduka ni amu muthu turari horo wa mufira wa muiretu na no nginya twende kidogo nigetha tukorwo twakava maundu mothe megie uhoro wa mufira wa muiretu. Karibu sana muthikiriria haria hothe ori tabarira ni kwanduka turaduka na nie mugore wa Kariru the Super Lady ithana rio ni gatatu thinacara riu yetu kenda 11 naguo mucini wotugine tana Inoro FM ceceni iri no ikoragwo hakuhi nawe na mugi gutuka ni mutare na nikio tukikaraga ha hindi ciothe tugikurehera maundu by the way utamaiguite kwa Inoro kidogo mamwe makoragwo mari muhuhu nduka tuike wa kumetikia muno so mundu gwitwo Archbishop tugutigereire hau muonekanire wa muthaki akioneka ekiharo na egukunja ne kana agitungata maundu-ini mangi ma muturire wake wa mundu wa kawaida watwira Jerry ainaga thini wa praise and worship niguo niguo ngukwirite riria athaki meke wanja ri monekaga mari andu a mwanya tondu makiria airetu ri riria meke wanja monekaga mahuana ta arume na gukorwo mahuana ta arume ri mahinda maingi ni tondu wa gukorwo mazoezi maria makoro magika korwo mundu no anengerwo uria airetu makoragwo magithaka kana maki practice kuria kiwanja ndigwiciria na andu aingi mangihota no ni ndarikirie kurora ngiona airetu aya tondu ndina nginya thukuru riria mauma nja ya kiwanja makorwo mari andu a mwanya muno na ni mari heo ingi mwanya gukira mubira toguo ndakwira thini wa kanitha mundu ta Jerry na angi makoragwo me thini wa praise and worship uguthii ukori angi ni arimu wa Sunday school ni mathomithagia ciana ugathii ukora angi ni gutungata maratungata na njira ingi mwanya tondu Ngai ni aheaga andu kiheo na mubira ni Ngai umahete kiheo kiu niguo koguo tutige kuroraga athaki na ritho ria tumarora twina riu number 2 muthenya umuthiri na njire muciari urathikiriria ri ni wega mwana waku ungiona ena kiheo witikire kiheo kiu giake ugikurie tondu iheo ni Ngai uheanaga mahinda maingi ri turora tukauga kiu ni kia mundu rume kiu ni kia mutumia kana mwana wakwa ndagi gukorwo agithaka mubira kana gwika uu tondu ucio no imwana no muthenya umuthiri gutire kindu kina mbeca thiini wa bururi thiini wa thi ta mathako ni tuonete uguo koguo muciari urathikiriria hwaini wa umuthi kwa mwana waku ena kiheo muteithiririe gukuria kiheo kiu toguo toigwa Jerry aheagwo nginya fea ni mamu wao athii agathake mubira uguo niguo ingenda kuria muciari wothe urathikiriria umuthi kiheo giothe mwana ahetwo ni muciari reke kirutithio wira tondu kiheo gitiuma kwi muciari kiheo kiuma kwi Ngai na ni wega turuthi iheo citu wira tondu mbirira-ini tutigathie guthaka mubira mbirira-ini tutigatora iheo citu rekeria mwana waku kiheo kiria Ngai amuhete gituike gia gukura na gutherema niguo ona Roiski muninaga agatwira horo wa taranda tuonjorithie taranda ire twaheirwo ni mwathani tondu ni ukorio yaku warutithirie wira uriku niguo na koguo ni ngatho ni guthina mbere na kunyitirira airetu na ciana makiria maundu-ini mangi matiganite athathani mubira-ini wa maguru kana football na hau uguo tukirekia ri no ijitike njuge kiugo kimwe ri njurie muhunjia urathikiriria hwaini wa umuthi either ni bishop kana Archbishop tani kana ni pastor thiini wa kanitha thiini wa makanitha ri twina andu aingi muno ethi no athi kanitha nyingi urakora andu ethi ni morire makiria ta muthenya wa kiumia mathire kiwanja kuona mubira koguo igukorwo mubira ucio nugo uramaguciriria ri kanitha ni age gukorwo no ndungi ugi wa mwanya mangi makinyire na njira iriku kiwanja kuma ri tondu naku ni mekwenda kugwa kiugo kia Ngai koguo ni wega kanitha ungikorwo ina hinya no sponsor timu ya mubira no igie no ndu koneta mathako o mamutheja mwanya magie no ndu wa guteithiriria youth aria me kanitha otherwise andu aingi muno ethi ni maumite makanitha-ini no ngithi muthenya wa kiumia ona hau gicagi-ini kungikorwo kwina mubira muthenya ucio youth matiuka kanitha na youth moka kanitha ringi matietagira githomo githire mekuma gitari kirathira mathi makone mubira ithuĩ twita kanitha ri ni itemirire kutungioya ria gukinyira andu acio ethi nginya kuria kiwanja mari tondu
kuu ri Ngai no ahunjio Niguo. Ngai ndangĩhunjio tu harĩa tũthondeka crusade kana kanitha-inĩ ona kuu marĩ no tũhunjie Ngai na no tũmakinyĩre na wega wa Ngai niguo na amen na ni mugambo ucio mundu gwitwo Archbishop Josam Kariuki he mundu gwitwo Paul Mwangi wa Kigoco kwa Rodi aranjira mugure uhoro waku ngeithiria Bishop Kariuki ucio ni mwinake ngwicire nduka ni muratagwo kana ni akui ni arakumenya muno makiria na ungi ugwitwo ndagitari kama wala net aranjira ngeithia Bishop Josam Kariuki ni murata wakwa asante sana na angingi makiandikite ai ndumiriri ni nyingi ntuko tugicigerera baadaye na coach Wesonga riu mashabiki kwa sasa mashabiki wa Trinity watarajia nini haswa kwa game ya kesho mkicheza na Gideons na ualike by the way nigetha ndio waweze kufika komboni game ya kesho naomba mafani wetu wasichoke wasiangalie game ya last alafu ukiona sisi game ya home game za home zote kidani game moja ndo tumelose so game ya kesho ni ushindi so mafani wakuje wasupport wasichana na waidi ushindi na target yenu kwa ligi tumeingia second leg sasa target ni nini target this season nikidhani target yetu this season ilikuwa tumalize pale juu na imeonekana nikidhani muone hii first league imeonekana na kwanza nilikuwa nimesema first league niliambia wasichana tukianza ligi niliwaambia first league nataka tumalize na 20 points plus na nikidhani ndio pia imeonekana kwa sasa tuko na 20 points na bado tumebakisha game moja so tukishinda game ya kesho tuko na 23 points then kushinda ligi first league kaunta kushinda ligi lazima umalize top 4 na mali penye niko nikidhani inaonekana so hii ligi kuna vile polisi ndo champions na walinipiga 8 goals wachunge sana hii ligi naweza enda nayo juzi first league nilikuwa kwao na second league wanakuja home wachunge sana mkoridho sana tena nyinyi mmesema nyinyi wajanja mudogo tu Shanka tugutarajira kire uthutho uyu tukigira second leg kamwira mukirikireirie first leg yanyu tutanye ke kuma gwe Shanka kidu kiria mugutanya ni good performance from me and from the team like diraji push nigetha hote guteithia team kurekia na bemwe uria coach auga yes for me dira work hard muno nipate more minutes na niko na good season igethi guthira yes ngeithi nyingi kuma gwe fans ugu na mashabiki magituro na kuria mwena wa thika kwa mushie ni andu akwa na kuria ndonyo cege zimeshuka kushuka othe ni makwendete muno na nothi na brenda kugocangararithia federa ya mwena wa county ya Murang'a asante sana rigi wiriragiria gugatuika ta kana guthaka riu we Trinity na we Kenya Premier League riu utanyaga atia riu ma kidu kile giuga like gikura ke mufira like nimependa tu Corazon Aquino Corazon kule ni Simba ama ni Simba yako Simba so nikigrow nenda gutuika take so hali ginyete siko fana yeye uko fana yeye by the way lakini pia mali yako pia nataka nipite hapo exactly that aim higher than her because sai nisha work nimefika at least mahali afu hali na hali ya day mwerevo mwe by the way tondu akire level ya Tanzania nawe mukire guko na nilikuwa na ndiraroraga squad ya Simba ukona first 11 ya coach wa Simba athaki ta mbere atandatu ugo ni Kenyans so there's an opportunity for you still ukuonekana na guthi guthaka nja wa bururi makiria kuria kwina ligi cikiri of course iguru wa ligi ya gikiro ya gitu first 11 yes atondo nuona 5 players ara methini wa first 11 kirafu-ini gia Simba no gi compare mufira witu na wa East Africa mabũrũri maya nĩ ũrakĩona makĩrĩ mbere wamekuwa AFCON sisi hatujakuwa hapo koguo igikiro kĩao gĩa ũthaki kĩkĩrĩ igũrũ and all the best in this endeavor na kũrĩa guothe gũkorwo gĩthiĩ thutha ũyũ thank you so much na muhotane ligi amen na Murang'a is heavy we Murang'a mukorwo mwe heavy Murang'a mukoragwo mwe heavy in always na tukamurutira nguvia Murang'a na ndume gwitwo Kiambu in terms of football ni mututarijaga muno kwa sakura gwitu Nyandarua tondu ruthi tukina mathina fulani no ni tugaikinya hau muthenya wa mithenya Bishop ni uratheka na ni uramenya ni mathina maria twina mo twambiriria cia iharo
taru ndiwe murerirwo stadium ya Olkarau ikurika ri tutitweruria kurika no he muthenya tuonire contract okahau mucaina agikara thiko igire agicoka agithie tukuhope ni gucoka na tondu maundu maingi ntureo ni megwikwo twina muhoko ni tugugiakirwo stadium iyo ona ithui timu ya Nyandarua tutio thakagira Naikuru County tondu hena nyamu iyo uhoro ucio wa kuonwo ta turia Naikuru kana turia girigiri ekuo in fact ndigwicira kuri andu ingi marowe Trinity ni ya kuma mwena wa Olkarau gitumi kiria gitumaga andu mone uguo ri number 1 ni tondu kihumo gia timu iyo ri thukuru ikoragwo girigiri koguo thukuru igirigiri no timu is sponsoragwo ni kanitha ucio wa Olkarau koguo timu ri ni ya Karau timu ni ya Nyandarua no ni tondu Nyandarua tutire iwanja ri tondu gutire kiwanja ginya kingithakirwo riu tiga mufira wa Premier ndigwicirwo na NSL kuri kiwanja kingithakirwo koguo ni ihora riakwa kuri atongoria itu na gwithirikari makire andu ethi iharo tondu Nyandarua ni ri iheo nyingi muno sana nyingi muno kuma mahenya kuma ginya mifira na uno akionire ndwikadatie mwena uriku turi okuo tondu gibibiri munywa ni wa gibibiri nego gwendaga uge na mundu gutwa wa ciuri bado no akiona riu twina iheo nyingi muno kirathie ginya thiini wa thi yothe koguo Ngai agituteithia atongoria mahutio matwakire iharo no tukuri iheo iria ciku na ithu twita makanitha tugi support gukorwo tugi support timu ta ici niguo makuri iheo ciao niguo kiugo giaku kia muico nigetha tutirihe ndereti ino itu muthenya wa umuthi uhoro wa Trinity FC Starlets muramatanyira atia utungata uria mukoretwo mukimahe ringi mwena itanya ria kwa ndandura kana I don't know matanya manyu ma mwaka wa 2026 matanya maitu ni uthi na mbere kumanyitirira o toria we thiini wa go sponsor team toria ngugite ni kuri moritu maingi muno no ni turahoya Ngai turi ta kanitha kugerera ashirika ria twina thiini wa makanitha maitu ma Trinity o hamwe na arata itu tuthie na mbere kunyitirira timu ino tondu timu ni yukaga ikarugama ikagia na mwaki toria jeria twiro muthi timu igukegathira no ihoya ritu na kuhe assurance athaki itu ni tuguthi na mbere na kunyitirira team na guthi na mbere kugia na guthi na mbere gucenjia miturire yao ona guthi na mbere kuhingia irikaniro ciothe iria twarikanire na umayuka ku join team niguo na jire mashabiki itu hare matuthikiriria magie na witikio gwe timu ino ya Trinity tondu ni twina witikio ati ni tuguthi na mbere ni tugukura makiria ni tondu Ngai mwena witu niguo na ni guthi na mbere na kumweka maundu mega na riu nani coach Wesonga labda kuna mtu alikuwa anakusikiza una nafasi ya kuwawish happy new year na labda kutuma salamu. Unajua tunawajua sana mnatuma salamu sana chemichemi ya huko. Waluya na salamu tuma salamu kwa sekunde kadhaa. Yes. Kitu ya kwanza nashukuru sana I thank all coaches kwa this season because kila team this season ina perform vizuri kabisa. Juu ukiona last season polisi walishinda ligi na walishinda ligi nikidhani walidraw tu game moja but game zote walishinda walikuwa unbeaten this season wameshindwa game mbili this season kila team imeshindwa game mbili hizo zenye zikapo juu so nashukuru sana makoches wote na kitu naweza amiza FKF kitu naweza omba FKF ijaribu kuwa serious na games na ligi ya wasichana so aswa sana kama tunataka kwenda World Cup njia rahisi sana ya Kenya kwenda World Cup ni timu ya wasichana so tuko AFCON this year tuko AFCON this year na ukiona pia wasichana wetu wengi sana wako outside the country wanacheza internationals so naomba sana FKF support sana wasichana kabisa salamu salamu ni kwa familia yangu na pia salamu inaenda kwa Trinity na siwezi sahau mtu amenishika mkono sana kwa hii ball kutokea chini anaitwa Rajab Mustafa principal alikuwa shule Manani ndio imenijenga kunifikisha hapa na pia siwezi sahau
Yes, out Trinity director Trinity. Yes. Juu mali Trinity iko ni support yake. Hadi wasichana kuperform hivyo. Hiyo wafanya kila kitu. Si kubwa sana lakini hiyo kidogo yenye iko. Tunaifeel. Hiyo wasichana wanaifeel. Yes. So asichoke, ashikilie hapo sana. Na pia TM na Ticket Call benji yangu na wachezaji wangu wote. Asante. Karibu. Jerry Gaithisi yangu kule county. The county. Adwa Muranga. Ndamugeithia muri othe. Yes. Na muthina mbere na kuni support dige mafail. Gukuja na pambana muno ku raise flag ya Muranga County being the only girl playing the Premier League. Yes. County. Bethe wigua ate ari ukwaja. Wigua wega. Ni nagekena muno. Na tukagwetera muno by the way sisa riu twete ya muno na Shanka tondu runa riu noko tukire nako. Bishop nona noko tukire nako na Nyandarua gwitu riu gure gwitu tutigikire na kangi. Nyandarua tutihotete kuruta kaire tugekiria no twina kirabu ke thiini wa ligi. No athaki twina muthaki at least twina Shanka. Ura represent region wega muno sana. So na gageithia family yakwa wamegatanga na bado gageithia muno si wa sports Muranga Manoa Gashuha something. Yes. Ana support sana na gathak muno na gageithi bado kama salamu ni mingi wamenituma gageithia Lito Baba Keila na admin wa Trinity athaki wenzangu wa Trinity Starlet na kila mudu fan othe asiomeko uja mzidi kunisupport mzidi kusupport Trinity Starlet kabisa na nijoe ntoko kinya haria tureda kukinya niguo yes na mrathimo muno bado gathank director tondu thaisi haria ndiri tiho ndirari last season niguo so ugwa natu nyitirira athina mbera kunyitirira ona uria coach auga ni hanini no tunaifeel na bado na thanks sana Super Lady ni kutuita tuite maigi ni inywe hii mwaka ni inywe na inywe tondu riu ningugwa Naivasha hangania na andu megwitwo 105 FC Naivasha Starlet methini wa ligi ya NSL ona oniri twange maukite na mareka wega muno makiria so tuko twi very intentional na mufira wa iretu na makiria muno mwena wa uyu witu wa county ici nigetha gutigirira ati maundu mothe ni magithie wega so ni ngatho cia mwanya Archbishop Gaithisi ucokie mwena wa kuria mucii Karau muthenya wa rucio kanitha-ini mukimageithia muno sana na ni ngatho ni kumwita na mukaigua mwito witu na mugoka twariririe ciigie kirabu gia Starlet gia Trinity Starlet na turamwendithiria wega tugikona tukite na gikombe kia ligi haha tugikinira haha tugicugagia ta mwana ugu tugakena muno and I know everything ni possible tugikorwo tukiga mwathani gatagati-ini na mbere ya maundu mothe ni ngatho cia mwanya asanteni sana na ndamya damu taringi no mukuoneka thiini wa gucera guku Inoro FM ni ngatho muthikiriria ni thina cara riu ihetukite ndeka 28 tugithie na mbere na tabarira yakwa nduka ari ithaa aria gatatu jetagwo mugure wa Karuiro the Super Lady kwanduka na mugure wa Karuiro wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mwĩkari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mwĩkari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mwĩkari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mwĩkari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mwikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mwikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mwikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM shesheni hakuhe nawe no wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai
ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa, nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities.
siro kiana joke haria siro imeire tamuhogo ingetaga siro tamuhogo ingetaga siro aoria andoria koigando esiro kioria no kio nyina wa siro basi no urada siro daino kire itone besiro nanginyo mode no jerdaga siro no namba ya siro ya heire mane olire na yolile dakwana nduthi namba ya siro namba ya siro na ya bayasiro afadhali tuma namba olie charote kande we na beno haipatikani oja mwenzete wanyawera soka wanyawera wanyawera oya reke ngwire rutagwo namba ya ciro ni rwa Papa Toma atiriri no kire nayo agituhe ni naku tondu riri koko tutumire nginya bishop ine namba ya ciro ngai kwale juma ngebiero ndiani urekiura teria yanu tukifunja watho wa micuki mwiretu mwake rwanjikarire mwiretu mwake rwanjikarire hau na hau ngetukanirwo niviga njega teria nyendaga iteo njega iria ndiriragiria nebe ocio nerwanjikarire nebe ocio nerwanjikarire no namba ya ciro yes etagwo Papa Toma rwimbo ni namba ya ciro no we nayo 2026 no arari metha muthuri ngai ndagwana nduthi no namba ya ciro no namba ya ciro agacanga tugutigwa nake tugika so tondu riu uyu mwana kwaheri sana kwaheri bye bye very nice ne thinacara riu na ndeka 38 38 minutes cihetukite thutha wa thinacara kurugama mucini wa Otugi no Tana Otugi no Tana mugure wa Kariuki the Super Radio yes John Kanga ndirakuona muno twi hamwe sana mundu gwitwo Malkizedek Gitaka it's okay Sam arothi nabe na kuhuruka uhoro na hatiri rutagaja Baromeo Emmanuel Arsenal jazz ya Arsenal chana na jazz ya Arsenal ino jazz ni muhaire thina na ndi muhaire gitumi gya kumikira but hamtaki kuelewa Kevo Kawairi mudodori wa Kiogo salimikeni sana na kemodo gwetwa mato wa Kikuyu Gatune pamoja sana asante Haron Washira mimi sijahama club yangu mimi ni Manchester United Mimi ni Manchester United na kori ya betika ineshia quarter final kana gusheni ineshia AFCON 2025 ikireka kana muthenya wa muthia wa betika cia quarter final Algeria aratha kana Nigeria thaimwe ciehada nake Misiri kana Farao tungane na Ivory Coast ciehada thainya cia utuko no rathie semi final umesimama wapi 22989 atene makinya
siwakiandika namba na yes 22989 raniria na ithune getha tumenye we urugameire mwena uriko ru ni turamenya mashabiki a Senegal macongorete ni general Shohi wa Ithafethi mesaba muno maraigwa gukena muno andu akuria Morocco ahariria ngucanio ici me thiini wa semi final vizuri sana riu tumenya megweturanira nao hwaini wao muthi is it Algeria kana ni Nigeria Super Eagles kana Algeria na kana ni Mohamed Salah Pharaohs Egypt kana Ivory Coast kuria kwa mundu gwetwo Amad Diallo namba ya zero ria heire mane orire na yorire dagwana nduthi no namba ya zero no namba ya zero Kiana joke haria siro imeire Tamogo ingetaga siro Tamogo ingetaga siro Aori andoria koigando esiro Kioria no kio nina wa siro Basi no uraga se siro Dai no kire itone besiro ay no jerdaga siro no namba ya siro ria heire mane orire na yorire dagona nduthi hayai thank you so much ni ramanyitanira hamwe na ithwe thini wa dereti wa kirafu gya Trinity Starlet FC ni mwakenio ni dereti iyo muno makiria thank you ni aria mathite na mbere na gutwandikira na gutwira yes ugo nugo tuguikara tuko tuikara mwaka uyu akumenya na guthurima na kuhungura icagini citu tukona timu citu uria ciregarika cia icagini nigetha makamenyekana onao mari okuo na matanya mao na makiria muno makiria Ngai ameke wega matanya-ini mao kuhotana betika na gukorwo makienda kwandikithia nginya hotani thiini wa ligi itiganite Ngai akorwo akimeka wega thank you so much na riu ni undu wa miumagarira yaku guku tauni na nginya nja wa tauni twina wigo guguteithia muno makiria gukorwo we ugitabarirwo wega pole bila haraka nigetha ukorwo ugitwarirwo ciana ciaku cukuru gukua indo ciaku irio gurite na mbeca nyingi muno makiria koguo ni ukwenda cimenyererwo na ikinya itari thukagia ona ha na ningi ni ukwenda gukinywo wira-ini gwaku gibarwa giaku hari urokaga rucini ni ugubatara gukinya ukihara-ini kia ndege kana gugukuo nginya mathaa-ini ma utuku riria urakiuma mihango-ini yaku wigo niyo turakurehera muthenya wa umuthi ari njira njega muno makiria na thurime na jihokeku ya ukui na irina matereva mari na wigiririki munene sana undu mwega ni ati customers ni manaheyo cashback mathi thavari ciao na wigo download wigo kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku kana utume ritwa wigo kuri 20425 ona we ukorwo ugikuo no shaba munene kuhetukira wigo 22989 reke turore uria murakiuga mwena uyu Daniel Musioka kuma mwena wa Mathioya ndirakuona tu hamwe muno the Super Lady munene Mwai wa thitima kuma Thaita Kirugoya ni ngatho munene wa Mwai yes wakariro tu hamwe sana asante sana mwambie ndio bwana kama ndo ayaya tuthiete wega biu sana na ni ngatho Reverend Father Patrick Waweru Njoroge wa Charismatic muna wa Kirinyaga akirathimo kuri aciari Margaret Wambui na Daniel Njoroge wa Kahato me igure Blue Gum asante sana na mundu ungi ukuga atia nake haha mundu ukugete ciegi iharo cia kuria Karau kana kuria kaunti-ini ya Nyandarua ati aria maretha kura mwena ucio akamuira mambete gutwira uhoro wa kuhoya kura na mana tugwetera hau kabere ciegi uhoro wa iharo na magetha na cio kura matigirira iharo ici ni njake kamuira macokete kwi Wanjiku kumuhoya kura kiharo kia Karau kiari kia macambiki aingi umuthi ukiganagira o macambiki 200
Kevwa wa Irimo urakiuga wiku makura mwena wa gwa Kiongo Ndunduri. Asante sana. Kuhora wa moya no turaguthikiriria ni ngatho ni Bethi wa Marevora njira ngeithi Archbishop muno ni ngeithi ciake ni amukira ndamenya ni ratuthikiriria ona akiumagara na Ngai amahe thabari njega gucoka mwena wa Karau Gatundu North Mukuyu-ini timu apart from wewe tuko vizuri riu ogwa rethi na shara kana thaa imwe itigetie ndagika cigana ndagika na 15 ndagika na 15 Franco wakadutura ni ndakuona na ngeithi ciaku kuri Archbishop ni ciakinya ona nyu muthi na mbere na kwiyumia ipo siku he muthenya uri gikinya ona inyu mukorwo mugigika oro kaundu na mukioneke mwena uyu mwazi wa mugi personally kuma mwena wa Shara Gitanya Ndarwa ni ngatho Albertson aturajira ndakirikia na jazi ino ya Arsenal utani bless nayo nie no nguhingire maitho by the Alberto nie hakwa Arsenal ni kirabu supportaga Arsenal no ungeigua ni ndaiguithika magukurathima na jazi ndingikunuha mwana witu no ngwire ni ngukurathimira jazi iyo wakarirwo vipi tu hamwe muno sana Kimwanda wa Marigiti geithia matereba othe aturaga na Satima Sako na conductors othe no tuthakire nitamwimbia bwana St Joseph Mukasa nitukumenya ni atia ni amu ndirona mwalimu Jagon ona akia matura no nginya ndirerora bari ya Maria na maundu macio mothe makoro magiuka magikaraga oro wega no riu kamuira tukimenyete ni atereke turore Maria mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira aratuthagathagira cikiuga ni ciihande thaa cigana cikiuga ni ciihande thaa imwe ya hwaini turore Maria mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira aragituthagathagira cihanda thaa imwe ya hwaini iria riu yatiga ndagika cigana ndagika ta 13 uguo tukorwo tukiamukira mohoro maya na njira ikiri ndaya njira ikiithiranite maya ni mamwe Maria mundu gwitwo Munga aragituthagathagira cihanda thaa imwe mohoro-ini maitu ithaa rikihanda Yes, ciarugama thaa imwe ya hwaini iria riu yatiga ndagika ta 13 uguo Jeff Munga wa Waithire haha nigetha akorwo ikurehera maya na mangi maingi ni ati mathukuru guthie na mbere na gukungwira moimirira mega ma kigeranio gia KCSE atongoria mung'ethaniro guthie na mbere na kuregana na watho wa kuramata ikundi cia kidini na mugano eri kwira ati na ithurano cia matura-ini kiama-ini kia UDA gutavanio kaunti-ini itiganite guothe bururi-ini macio ni mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira aratuhaririria wakiona ciakirugama thaa imwe ya utuku ni ukorwo agiturehera macio na njira ikiri ndaya koguo ndugathiore mutambo tugikario hau nigetha tukorwo tukimenya uria bururi uregariura tutikaheagwo cia gukinyaniria ende tweiguire sisi wenyewe macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithaa rihanda yes na riu ogwa rethi na shara na ndeka 88 kana ndeka 12 citigarite tukinye thaa imwe Waitha Fethi ni ndirakuona salimiana sana no coke wira we mundu wa Ngai ni uturire muno Manyanga wa Tagitano maida ne matutindekire oro wega no ni uramenyithia bitika cia wadi ya Elementaita cia kiurata muthenya wa rucio kuria munanda magathaka na Karen FC jeru nao matugane na ndume gitwo Keep Stars miti mingi magakiginyana na ndume gitwo Jogo FC Elementaita igathaka na Seals Intex nao magathaka na Kibera United kuria tauni-ini ya Naroko Ololoigoi mathake na Otoroto FC Samba Boys nao mugiathi kiao magakorwo magitugana na Ole Bitira Boys FC 105 igathaka na Shining Stars na Dallas makorwo magitiri hagucanicio cia mwena wa Naroko
rucio magithaka na andu megwitwo Black Stars. Manyaga urajira na ndirakomisi muno by the way Manyaga, tumepoteanwa mwaka mpya no ni tugwitungana o ica ikuhi. Ngeithie dereva ukoragwo ari excited muno wa gari namba KDG 017B ya ruti ya Naivasha Maela, na haria dereva ucio gikinyite ihinda riri na thia ria kuite tondu ndamenya ni akihuritie. Asalimike sana Recho Jega, ni ndirakuona geithania muno mwena ni wacokire kana uri ukuria mwena wa Gatundu. Karanja wa bodaboda mwena wa Zimmerman kuria Kanopi. Urajira geithiria Bogwa Kariska J Gichui Duch Mahidi Karanja Fudi Machacha Mugo na adu othe Zimmerman na tuko locked vibaya. Ni gatho cia mwana Franco wa Kadutura. Geithisha Bishop ni cia Kinya. Yes, tuko pamoja na Trinity Starlet. Aya ni akuria gwitu Karau. Minga Steve, ninakuona sana, mwaka mweru mwega my brother. Gurogo ni ndirakimenya ni mugiikarite wega. Ngai amwende na mweke wega. Msafi Kim kuma kuria mwena wa Kaibaga toll station Ruiru rajira, tuko ndani, asante sana. Na Steve Touch muthina mbere na kwiyumiriria, Ngai ni ari hinya na ni ekumugiria maithori. Saimo wa Giatha kwero atia my brother ni urajira rucio Muthithi Sportive ni magathaka na Rwegetha FC kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Gikodi Primary thaa kenda. County League season 2025-2026 ino ni bitika ya ligi ya county ya Murang'a, na ni gatho nigetha aria magaikorwo makiumira muthenya wa rucio maumarikia kanitha makigerere iharo-ini kurugama na airetu na anake aitu aicagi-ini na timu ciao iria marathaka. Maundu macio makorwo magithie magigiuka me vizuri. Vizuri. Riu uguo yatigia daika kenda. Ihade thacigana thaa imwe ya hwaini. He rwimbo rwi haha ndiretha rwa mundu gwitwo Josephat Macharia, tondu he undu ruroka rukahutia ngoro citu, agituririkania ati mathina maria tukoretwo namo na mihinga tukorwo tuigeirwo ati Mwathani atuhererie mwaka uyu wa 2026 namo maundu maitu makorwo magithie wega. Itanya na matanya mothe muthikiriria wina mwaka uyu wa 2026 maundu mothe makorwo magithie wega na Ngai atuike wega. Mathina ihingo by Josephat Macharia. Ari daika inyanya tigarete cihande thaa imwe ya hwaini mucini wa Tugino Tana Inoro FM idhaa ya gatatu ria kwanduka. Ajitagwa mugure wa Kariru the Super Lady. Jehova niwe wingatithagia maruo, giconoko gatuma gikinye mwisho. Ningi wingai utendaga ngano nyingi, atema mujugo nidionaga wakundikia. Mathina maria manyitaga ndomigwate, Jehova we niwe mumburithagia. Ihingo iria cihinyagiriria andu aku, Jehova we ni cimomoraga. Mathina maria manyitaga ndomigwate, Jehova we niwe mumburithagia. Ihingo iria cihinyagiriria andu aku, Jehova we ni cimomoraga. Mathina maria megwatagira mucii, magatuma uture na giconoko, gugakiaga mundu ngiteiria riangi. Ngai wakwa nowe ungimakinyia mwisho. Mathina maria manyitaga ndomigwate, Jehova we niwe mumburithagia. Ihingo iria cihinyagiriria andu aku, Jehova we ni cimomoraga. Mathina maria manyitaga ndomigwate, Jehova we niwe mumburithagia. Ihingo iria cihinyagiriria andu aku, Jehova we ni cimomoraga. Gaceke gathecaga ngoro, mundu amenya gutiri ndu atageretie. Ngoro ekagire kaginya kainama, utangeingirira
wira gutingagirira mathina maria manyitaga ndu migwate Jehova we niwe momburithagia ihingo iria cihinyagiriria ndu aku Jehova we niucimomoraga mathina maria manyitaga ndu migwate Jehova we niwe momburithagia ihingo iria cihinyagiriria ndu aku Jehova we niucimomoraga kuria ndani ratari gukorogero ndathie kuma ngero gukundu koima we waramirie Jabezu mihaka oronduta kunginya gikiro kingi mathina maria manyitaga ndu migwate Jehova we niwe momburithagia ihingo iria cihinyagiriria ndu aku Jehova we niucimomoraga mathina maria manyitaga ndu migwate Jehova we niwe momburithagia ihingo iria cihinyagiriria ndu aku Jehova we niucimomoraga mathina maria manyitaga ndu migwate Jehova we niwe momburithagia ihingo iria cihinyagiriria ndu aku Jehova we niucimomoraga mathina maria manyitaga ndu migwate Jehova we niwe momburithagia ihingo iria cihinyagiriria ndu aku Jehova we niucimomoraga Pressure back to school nirahinyiriria budget ya gwaku mucii. Reke tukuhe kihonia urihe bithi uhorerie meciria na Family Bank Pesa Pap Mobile Loans kana biashara loans niguo twarithie biashara yaku na mbere o gicokagia ciana ciaku cukuru. Arutani ni turamahe check off loans cia kuriha nginyagia na mieri 132. Riu eherera kubanga raini riria urariha bithi amu no urihe na Family Bank Pesa Pap Mobile ona kana online banking Oreo. Huthira Family Bank Visa ona kana Mastercard ugeka shopping yaku ya cukuru hatari marihi o mothe. Cagura Family Bank umuthi tukuhuthirie muturire. Cerera ruhonge rwitu o ruothe. Hura 0703 095 000. Family Bank, with you for life. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Shesheni hakuhĩ nawe. Very nice. Ciatiga dakika 2 ciro hade thaa 1 ya hwaini na habari za hivi punde. Murang'a Seal makorirwo makigutha Mathare United bao 2 gwa gibugu kuria mwena wa Kasarani Annex hwaini wa umuthi. Bandari na Omari Gariga Kakamega Homeboys bao 2-1. By the way, Bandari mari rungu rwa coach mweru Bernard Mwalala akihondoka guku gicwa-ini thutha wa gukorwo akiri maeneo fulani wa fulani ica ikuhĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Shabana kũrĩa Gusii. APS Bomet na omaigananirie hinya na Mara Sugar bao 1-1. Ino nĩ ligi nene ya bũrũri-inĩ Kenya Premier League. Na riu nĩguo kiuga atĩ njamba cia Murang'a Seal gaka nĩ gaitũ kena bainyanya riu mũrũgamo-inĩ wa metha thutha wa ngucanio 15 monganĩtie point 21. FC Leopards makĩrĩ gacũmbĩrĩ ka ligi ĩno 27 points thutha wa ngucanio 15. Gor Mahia arĩa mathakĩte ngucanio 13 nĩo akeri na 26 point. Kakamega Homeboys riu nĩ ya gatatũ point 24 mathakĩte ngucanio 16. Na thĩinĩ wa ligi ya National Super League ĩno nĩ ya gĩkĩro gĩa kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gucha Stars aya ni akuria mwena wa Githii kana Gusii meguthakaga na Nairobi City Stars manyita draw ya bao 2-2. Kisumu All Stars nao ndakura ni matoririe anake ya Fortune Sacco FC makimagutha na bao 2-1 kuria Moi Stadium mwena wa Kisumu.
nĩ kuga Migori Youth makĩrega combere na point 29 thĩinĩ wa ligi ĩno. Na rũciũ marathaka na Kavati Youth anake kũrĩa mwena wa Kavati mwena wa Thika. Mofa nĩ namba 2 10.27. 3K FC jaba cia Embu County rungu rwa coach Francis Chege magathaka rũciũ na Naivas kũrĩa mwena wa Embu. Moi Stadium Embu ni ya gatatu na point 27. All the best coaches Francis na anakia kumuthenya wa rũciũ. Point ni 3 itanya ni kuingira thini wa Kenya Premier League kimera giukite na hatiri rutanganja gutiri undu utangikinyanira. Na kerevari wa gatagate ni ahuhete viringi gucanio gatagate ka Algeria na Nigeria ikiambiriria kuria mwena wa Morocco. Ere gucanio ya quarter final kana ikereka ria quarter final kiharo-ini kia Stade de Marrakech guku ni mucii wa Marrakech bururi-ini wa Morocco. Capacity ya kiharo giki kina mashabiki 55,500 na 240. Iyo niyo gucanio turamurika kwa hinda riri tugiuma kuikiria kana mohoro-ini maitu tumenye no uraigira thiini wa ikereka ria semi final ni Super Eagle kana ni andu megwitwo Algeria. Ni thaa imwe ya hwaini. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Onamburo kairete inoro noyo era shinamo Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro hwaine. Mathukuru no mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru. Atongoria mang'ethanĩro gũthiĩ na mbere na kũregana na watho wa kũramata ikundi cia kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ na ithurano cia matũũra-inĩ kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ itabanirio kaunti-inĩ itiganĩte. mwaka muhetuku ndari na B plane ndiaga kuiganira ngicokera ru ndirageire A minor ndirenda ngie A plane no gutinahoteka ni njiganire. So in total we are taking 172 girls to the university, translating to 71%. Andu aria marathuro maritwa me hau ugakiriki uria urenda. Wale tunawachagua leo ni watu wa muhimu sana, watapanga wanachama huku kwa ground. Nikaongea na watu 20,000 ndani ya hiyo watu kulikuwa watu kama 300 walikuwa wake. Walipoona vile ametupiga na tear gas wakapiduka wakakuja pande yangu. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Mathukuru matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE marĩa mararekereirio mũthenya wa ira. Na mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, mathukuru ma secondary ma Ndĩ nĩ marandĩkithirie maumĩrĩra mega, arutwo arutani hamwe na aciari magĩkũngũĩra ũhotani ũcio. Na thukuru wa secondary wa Jenga Karume nĩ ũmwe wa mathukuru ma Ndĩ marĩa marandĩkithirie maumĩrĩra mega, kũrĩa arutwo 149 maregwatĩire grade ya kũmahotithia kũingĩra university. Mwandĩkĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna nĩ acerete mathukuru-inĩ ma secondary ma kũinũkwo mwena ũcio na gũtũharĩria riboti ĩno ya ũhotani. Nĩ ũkũngũĩri ũrĩa watinda thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Jenga Karume ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Moro thutha wa arutwo aingĩ kwandĩkithia maumĩrĩra mega kĩgeranio gĩa KCSE. Thukuru ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na gũtongoria mathukuru-inĩ ma kũinũkwo kaunti-inĩ ya Naikuru. Mwaka muhetuku ndari na B plane ndiaga kuiganira ngicokera ru ndirageire A minor ndirenda ngie A plane no gutinahoteka ni njiganire, ni ngenete muno. Nikiwa shule mimi nilikuwa natumia muda mwingi kusoma. Sunday nilikuwa nakuja na spend the whole day in school.
soma siku nzima, natokea hadi usiku saa 2, saa 3, saa 4, na ni venye tu mtu anatumia time yake ndio ataweza kuperform vizuri kwa mtihani yake. The teachers were very supportive. The school administration was also very supportive in giving us books and enough time to revise and all that. Murutani munene wa thukuru uyu Ben Nyakango augite unyitaniri mwega gatagati-ini ka aciari, arutani na arutwo ni uteithiriirie hanene hari gucangira maumirira mega ma igeranio. Aciari nao magikungwira maumirira maya. Haya yote tunayaelekeza kwa sababu ya utendaji wa kazi kwa njia iliyo na mpangilio. Walimu walijituma, wanafunzi wakaboresha nidhamu, na pongezi zangu ni kwa mwalimu aliyestaafu Bwana Gashoka. Alitoa miongozo na mikakati kamili. Jenga Karume makorago mametwite boarding school yao, no ndo mushikorago kwao nyumba tondu no nginya riki inuka gukoma kwao. Undu ucio ngi na ni ndeta mami wao ni ndiratigagirira mwana ndari ingatwo mucini tondu wa kwaga school fees. Ona hindira turari na principal Gashoka ati ndaraingata ciana ni tondu wa school fees. Nie hakwa ndeta muciari ndirendaga mwana uyu acae. Ona kuo thukuru-ini wa Koinoko wa Molo Highway maundu ti ngurani. Aciari na arutwo magikongwira maumirira mega. I wanna pursue in education, math, chemistry to be like Madam Purity, my class teacher. Murutani munene wa thukuru uyu Alice Kimaru augite thukuru uyu ona thengia waguo gukorwo ari guo munini gicigo-ini giki ni uthiete na mbere na kwandikithia maumirira mega oro mwaka, agitugiria aciari ni undu wa unyitaniri mwega. Encourage aciari atiriri, angikorwo nduri na hinya wa gutwara mwana boarding, murehe thukuru cia day ta Molo Highway na mwana ni agwika wega. Guthoma ni mwana na kwirutira we wita muciari umurihire mbeca ciake cia ranji na no mbeca nini thukuru cia day, uguo ndukehinyiririe muno na boarding, murehe day school na ni eguthoma na ni agwika wega. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thukuru wa iretu wa Ole Tipis kaunti-ini ya Naroko ni ukungũĩire maumirira mega ma kĩgeranio gĩa KCSE kia mwaka muthiru, kuria arutwo aingĩ maria gwatĩire grade ya kũmahotithia kũingĩra university. Na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũcio Lady Lolokula augĩte nĩ merahĩire ũhotani ũcio kuona rũrĩrĩ rwa Okabi rũtĩtĩkĩtie mwana wa mũirĩtu nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthoma. Na tore Wanyoike wa Mbogua aratarĩria na arutani arĩa marũgamĩrĩire arutwo acio magĩka igeranio ciao nĩ morĩtie thirikari ĩmarĩhe mbeca ciao cia njoherera. Kuringana na mwalimu munene wa thukuru uyu Ole Tipis Lady Lolokula ni atugiritie arutwo aya iritu ni gwika wega kuona riwa iritu 172 nio makinyitie marks cia kuingira university. The girls did well. We had 243 candidates and 9 of them got A- and 29 of them got B+, 46 of them got B stand and 45 of them got B-, 43 got C+. So in total we are taking 172 girls to the university, translating to 71%. Akiuga ni wira munene arutwo aya marutite hamwe na arimu kuona thukuru uyu uri kaunti-ini kuri andu matetikitie mathomo ma mwana wa muiritu. So we are celebrating because this is good effort from the learners. This is encouraging to see the girl child perform well, especially in our community in Narok, and we are happy that tomorrow we have girls we can count on to become doctors, to become leaders in this community. Being a school in a marginalized region, I think that performance is remarkable and it gives us a lot of hope. Indi ona gukiri uguo arutwo magithii na mbere gukungũĩra maumirira mega ma kĩgeranio kĩa mwaka wa 2025, arimũ arĩa marũgamagĩrĩra kĩgeranio gĩkĩ nĩ maugĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ndĩrĩ yamarĩha njoherera cia mbeca ciao iria marĩhagwo rĩrĩa marũgamĩrĩra kĩgeranio, ta ũrĩa Newton Lang'ati na Philip Busienei matarĩirie. Tumesikitishwa na jambo moja kwamba serikali mpaka sasa haijalipa walimu wale walifanya kazi kama supervisors na invigilators. Waweze sasa kulipa ile
maruburubu ambayo ni ya walimu, na inafaa ya kwamba siku ile ambayo mtihani hiyo inatangazwa, siku hiyo pia tupate ya kwamba malipo au maruburubu hiyo iweze kuwafikia walimu kwa wakati ambao unafaa. Kwa hivyo naomba serikali watilie hiyo maanane zaidi kupata maruburubu hiyo imefikia walimu. Giripotera muci wotu kinota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Makĩria ma arutwo milioni 1 nĩo matanyĩtwo kũingĩra mathukuru ma senior school kwambĩrĩria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Na tondũ mwandĩki Sam Njuguna aratarĩria anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩmerĩire arutwo hamwe na aciari atĩ meharĩria mothe ma kwamũkĩra arutwo acio grade ya 10 nĩ magomanĩte, oro rĩrĩa aciari amwe hamwe na ateti mathiĩte na mbere na kũruta mahĩtia mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire gwĩta arutwo mathukuru-inĩ macio. Meharĩria ma kwamũkĩra arutwo matanyihĩire milioni 1 na arĩa maraingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10 thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa senior school mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Thirikari ĩkĩrĩra aciari, arutwo oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi othe mĩhang'o ĩno ĩratabarĩrwo na waragania hamwe na ũbacĩrĩri mũnene. Julius Bitok nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo. We are using a very open and digital and transparent process to be able to ensure that every learner in this country gets an opportunity to go to any school of their choice depending on their capacity of this. Onayo kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC ĩgĩkinyĩrĩria arutani nĩ marĩkĩtie kũharĩrio kũigana meharĩria-inĩ ma kwamũkĩra arutwo aya na kũmatereba gĩkĩro-inĩ gĩkĩ kĩa mathomo. Evelyn Mitei nĩ mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa TSC. Our teachers are adequately equipped with the competencies, the skills and the confidence required to meet the diverse learning needs of our CBE students. Maya maroka rĩrĩ mũtaratara wa gwĩta arutwo mathukuru-inĩ ma senior school yoete mwerekera wa kĩũteti ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua akiuga arĩ bata mathukuru ma kĩbũrũri gũthukagĩra mĩeke kĩheri arutwo arĩa makinyanĩirie ikĩro kuma matũra marĩa thukuru ici irĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nĩ ndereti yagithĩtio kĩene nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na athiriti ake. Where the schools are domiciled, children from that area who qualify go to those schools must be given an opportunity. We want our children to learn in every institution that is available to them in Kenya. Na kũringana na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ gĩthomo Emmanuel Manyasa, kũrĩ na ũtingiaru harĩ ũthingatithia wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE, amu no kumbũkĩte kũrĩ na ũcindani makĩria wa mathukuru ithenya-inĩ rĩa gũthingatithia ũhĩgĩrĩru wa mũrutwo maũndũ-inĩ matiganĩte. Inapofikia mwishoni mwa mwaka huu tutashuhudia labda ushindani mkubwa zaidi ambao hatujawahi shuhudia kwenye grade ya 9, sababu wazazi wamegundua kwamba points ambazo mwanafunzi atapata zina umuhimu mkubwa katika kumwezesha kuingia shule ya ndoto zake. Arutwo aya matanyĩtwo gũkaingĩra thukuru cia senior school kwambĩrĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nginyagia mũthĩ wa gatano o kiumia-inĩ kĩu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro mũciĩ watu ginotana. Rĩu tũhũkĩre ciĩgiĩ ũteti na atongoria mũng'ethanĩro nĩ mareganĩte na watho wa kũramata ikundi cia kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga watho ũcio ũrongoreirie kũhahama wĩyathi wa kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũrune wa DCP Rigathĩ wa Gachagua, maugĩte nĩ meheanĩte gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia wĩyathi wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwagarara ihoto cia Kenya oro hamwe na mĩthingi ya demokrasia bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga ũgũkorwo ũrĩ wagarari mũnene wa gatiba angĩkorwo mendekithia macio nĩ makũhetũkio na gũtuĩka watho. It is wrong to regulate the church. Kanisa. Na hawa watu wanasema they were prayed into office. And I know some of you here are friends of William Ruto. Mwambieni, this one is a no-go zone. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ areganĩte na ikinya rĩa kũmũgirĩrĩria gũtabania mĩcemanio ya thayũ, akĩgweta atĩ mũkenya wothe arĩ na kĩhoto gĩa gũcera guothe bũrũri-inĩ hamwe na gwĩkuruhania na ndini ya wendi wake.
Akinizuia mimi navaa vizuri na ng'ang'ana na ingia. Jana alinikuwa na nikatasa. Kufika hapo nikaongea na watu 20,000. Ndani ya hiyo watu kulikuwa watu kama 300 walikuwa wake. Walipoona vile ametupiga na tear gas wakapiduka wakakuja pande yangu. Aneuge onyitetwo mbaru ni murunawe wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa agiokirira imwe cia mboto cia maabitha a borithi ni kuhuthirwo uru kioteti ariwa kenda ruhonge rwa kunyebara mitugo ya mboto ici IPOA kumwera ikinya ihio ria kiwatho. And today we want to demand institutions that have been tasked to provide security, to deal with goons, to deal with violence. Why are you not acting? IPOA. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti, mubunge wa Kathiani Robert Mbui hamwe na atongoria angĩ arĩa magũkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũcio marenda thirikari gũkinyanĩria gĩthomo kũrĩ mũingĩ kĩgiĩ ũrutani mwogomu wa ndini na kũigithia harĩ kũmatia ndogo yao na atongoria a ndini bũrũri-inĩ. Wakristo na Waislamu na Wahindu hata Buddhist na wale wengine wote sisi tumeishi Kenya na amani. Wakileta mswada ya kujaribu kuguza kanisa, hiyo mimi naanguka naye. Don't try to bring those draconian regulation to the church. Mungatana senator analete bill ya kuregulate kanisa, si Mungatana ni Kasongo. Adi ni hamushi wotu kinotana Inoro FM kumago Nairobi niye jitago Wainaina wa Kamukwa. Naruta mureke ithurano cia matura-inĩ cia kiama kia UDA iria cia TIDA. Na ithurano icio nĩ itabanirio kaunti-inĩ itiganĩte kũrĩa atongoria hamwe na arũmĩrĩri a kĩama kĩu kĩa UDA meyumĩririe kũnyita itemi. Na mũtongoria wa kĩama kĩu President William Ruto athuranĩire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Koilel kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa augĩte ithurano icio nĩ kĩonereria gĩa kũgacĩra kwa wĩyathi wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Sarume Murugi nĩwe ũratũhinyĩria icio. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Koilel kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, President William Ruto yeyumĩririe kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩyo na athiĩ na mbere gũtarĩria bata wa gĩthurano kĩu kũrĩ kĩama kĩa UDA. Lakini leo tuko na mpango ambayo tumetengeneza kama chama ya UDA tukiungana na Kenya Kwanza na tunataka kuendelea namna hiyo. So wale tunawachagua leo ni watu wa muhimu sana. Watapanga wanachama huku kwa ground, alafu ndio tutakuja tuangalie ile kazi tumefanya in the last 5 years. Alafu sasa tupange vile tutaelekea uchaguzi na vile sera yetu itakuwa tukielekea kwa uchaguzi. Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi oronake nĩaikirie kura yake gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kũrĩa nake athire na mbere kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kũrũĩrĩra iturwa itiganĩte kĩama-inĩ kĩu. Unajua chama ya UDA imekuwa ni chama sasa iko na miaka 3.5 kuanzia kuanzisha. Ni chama tulianzisha dakika ya mwisho, lakini imekuwa ni chama imekuwa national kwa sababu hii chama chini ya mwezi 6 na ikashinda uchaguzi, ndio sasa ni chama tawala. Na kwa mwena wa rũgũrũ mĩhang'o ĩyo nĩ thararire hanini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mumias ya irathĩro. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA magĩikia makaya mao igũrũ wa ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩgũtwarithagio. Mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩu Benjamin Washiali nĩameneririe atongoria amwe arĩa augire nĩo mauma na mũbango wa gũthũkia gĩthurano kĩu. Naomba pia wenzangu wale wako kwa serikali na wanaendelea kudisrupt uchaguzi wa chama hii yetu ya UDA. Wewe upande moja ona benefit kutoka kwa serikali ile yenye hii chama cha UDA imeunda, na upande mwingine ona disrupt process. Mimi nataka nikuambie wewe ndugu yangu, kama unafikiria kwamba process haijakuwa mzuri, tuko na appeal process. Makaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Na ithurano cia matura-inĩ cia kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ itabanirio na thengia ya gũkorwo nĩ igũmĩirwo nĩ mathĩna manini mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Na atongoria kĩama-inĩ kĩu kaunti-inĩ ĩyo maugĩte nĩ meheanĩte gũthiĩ na mbere na gũikara kĩama-inĩ kĩu nĩguo na mahote gũgĩkĩra hinya makĩria ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Ĩtagwo Grace Gathoni, kĩrĩa mũndũ arabatara no kĩbandĩ gĩaku original. Nĩ arĩa megũthurithanagia ithurano cia UDA kaunti ya Kirinyaga magĩtarĩria ũrĩa arũmĩrĩri megũkoragwo magĩka gũkũ na mwarũmĩrĩri makiumĩria na njĩra nene. Roka na wĩ system-inĩ ũkaro andũ arĩa marathurwo marĩtwa me hau ũgakirikio ũrĩa ũrenda. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga nĩ mombirwo igũrũ wa korirwo agĩthuranĩra thĩinĩ wa cukuru wa mũthingi wa Kĩamũgumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ya Gĩcũgũ gũkũ agĩtarĩria wega wa ithurano ici cia UDA. Kĩama gitũ tũrauga tũtingĩgĩte nĩ ũndũ nĩ ithuĩ twagĩthondekire. No ngandũ mangĩ mathire no tuyo ta andũ ma Kirinyaga nĩ ũndũ nĩ ithuĩ
thondekire kiama giki na tugigithura tutingĩtĩkĩra atĩ andũ mangĩ moke. Mumbunge wa Ndia Njonji Kariuki akorerwo agithuranira thiini wa cukuru wa muthingi wa Kathaka guku nake mumbunge wa Mwea Mirima Ingi agithuranira thiini wa cukuru wa muthingi wa Kiarukungu guku magiukirira aria matarendera kiama kia UDA wega. Tumetikire ako ni mahitirie meoke menyihie mbere yanyu na mbere ya bururi metikire haria mahingicanirie maundu mao gutingĩtuĩka atĩ twe tondu turugamite nawe muti-ini ruhonge rwaku wainainia rwahuka rwagwa na ni unjire ati nyinainie rwakwa ngwe nigetha tugwe ithueri kwe mundu arairo kanyamuha maramutigire uguo nangara neo ina mubango tutige kuthikiriria andu maroka gutugicira time atumia marete thoko dania nginya bengi cikathingo tondu mundu ni okire abingithia bengi athoko ni abingire na ndangioka muthenya wa thoko niketha ndagacinia andu no nginyoke muthenya wa thoko riria andu meyunganitie makeinuka na indo ciao mwandu tacio mukwenda tumere atia ni uru tumere atia. Riboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Ona kwĩ mwena wa Gatundu ya Rugongo na Gatundu ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu ithurano icio nĩ itabanirio ona thengia ya macini cia kũrana aikia a kura gũcererwo nĩ gũkinya. Mwandĩki witũ wa Mwangi nĩwe ũkũrũmanagĩra na ithurano icio mwena ũcio. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA mwena wa Gatundu nĩ meyumĩririe gũthura atongoria wa matũra mwena wa Gatundu ya Rugongo na namba nene ya arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ makĩyumĩria. Mũmbunge Njoroge Kũrũria akiuga atĩ gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ nĩguo ahote gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Andũ a gũkũ kĩndũ kĩrĩa marenda maendeleo, marenda gũkorwo thirikari-inĩ, marenda kĩrĩa kĩragayanwo bũrũri ũyũ makorwo marĩ amwe arĩa maragairwo na nĩkĩo marenda gũikara thĩinĩ wa thirikari. Wona mekĩrĩte yero, wona mekĩrĩte UDA, tigo kĩga makĩigĩte. Nĩ maendeleo marenda kuona gũkũ. Kũrũria augĩte atĩ gĩcigo gĩkĩ gĩtũire gĩtigĩtwo na thutha na ihinda nĩ ikinyu mũikari wa Gatundu ya Rugongo agunĩke na thirikari ĩrĩa ĩrĩho. Nayo thirikari ĩtũrehere maendeleo. Kũrĩa andũ maranjũria kaĩ niĩ ndĩ wa independent njũkire gũkũ nĩguo andũ akwa mateithĩke. Hamwe na ndĩgũkũ keki no nginya tukagaĩrwo keki. Arĩa manyitĩte itemi gĩthurano-inĩ gĩkĩ magĩtarĩria matanya mao. Na ithurano ciuma njega biũ. Tugakenera mũmbunge witũ MP witũ tondũ nĩatwĩkĩrire maũndũ manene. Ithe mũtirona ũguo twathurana wega ona nĩ mũrona ndĩna label yakwa ĩ haha. Rĩu ithuĩ tũtirenda ũhoro wa kwĩrwo na kanua. Tũrenda atĩrĩrĩ kĩrĩa tũrona no tũtirenda kaũndũ karĩa tũrerwo na hau kana harĩa hangĩ. Moses Kĩaria na Nancy Nduta kuma Gatundu ya Mũhuro makiuga atĩ atongoria aya marĩ na wĩra mũnene mbere yao wa gũtuithanĩria mũingĩ maũndũ marĩa maramagia. Na hatiraikarwo mũndũ aroka ndagĩka 2 ũkarĩkia koguo ũndũ ũcio ũrathiĩ na ihenya mũno koguo andũ twĩna muoroto atĩ tũgũteithania nao gũkũ matũra-inĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda makorwo tũgĩteithania nao maũndũ megiĩ gĩthomo tondũ tũngĩenda wĩkĩrwo nĩ atongoria itũ arĩa tũthurĩte na maũndũ megiĩ ta maĩ. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kanjuku Gatundu ya Mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kwamũkĩra rũgambi gũcai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 278 hash. Gũcai mwathani wa theru nĩũtũmĩte iria iriku rũgendo rũkirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho.
kwamukira rugambi gochai mwathani rwa Hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza star 487 star 3 hash na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 000130. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Neumeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kwanduka na mũgũre wa Karuiru. Maria.
Niende ndungata yaku mwathani nĩ njĩkwo o ta ũrĩa woiga nĩ mwaka wa Maria, mwaka wa kanitha thĩinĩ wa kanitha gatoreki, na rwĩmbo rwega rũkinyĩre mwarimũ Jagon kũrĩa mwena wa Kagira Kandara Murang'a na Astirikia na Kristiano othe a kanitha wa gatoreki handũ hothe makĩrũma. Yes, matongoretio nĩ mwarimũ Jagon kuma kũrĩa mwena wa Kagira Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Na mũrutani ũngĩ mũhuro kana mũritayu kana ũtigĩte ũhoro wa gũthomithia mwarimũ Kĩhato kuma mwena wa Gatie-inĩ oro kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a. Nema nĩ ngoro njega ya Maria ũtũhore. Kimani wa ndawa kuma mwena wa Marigitio na wenda menya nĩ warakũrathima mũno sana. Turauga mwaka ũyũ niĩ ndĩ ndungata yaku mwathani nĩ njĩkwo o ta ũrĩa we woiga. Very nice. Rwĩmbo rwega sana. Rwatũreherwo rĩ thaa ĩmwe ĩhetũkĩte ndagĩka 32 nĩ kuga ndagĩka 28 ciatigara peke yake. Tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra ya kwanduka hwainĩ wa ũmũthĩ na maũndũ kũrĩa thĩinĩ wa Marrakech, kũrĩa Morocco mbĩtĩka-inĩ cia AFCON. Quarter final ya gatatũ nĩ ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ici arĩ gatagatĩ ka Algeria na Nigeria Super Eagles. Nigeria mathite na mbere kũgiginyana na kũgeria gwetha bao cia mapema. Maratindĩka Algeria kũmatindĩka ngucanio nĩ ndagĩka 23 rĩu ũguo. Na nĩ ndĩrakĩona Motsepe president wa CAF akĩrĩ kũrĩa kĩharo kĩrĩa kĩa Marrakech mwena wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Hihi nũ ũgwĩtiria marũrũ ma mwenzake hapa gũkorwo akĩgata tigiti wake thĩinĩ wa mbĩtĩka cia AFCON 2025 aingĩra ikereka rĩa semi final. Senegal na andũ megwĩtwo Morocco me thĩinĩ tayari. Tumenye rĩu megũkorwo magĩtũngana nao. Ivory Coast ĩkĩhanda thaa 4 nao marige kĩharo na Farao kana the Misri kũmenya nũ nake gũkorwo akĩgata tigiti ũcio wa AFCON ikereka rĩa semi final. Ngucanio cirarĩkĩrĩra mũthenya wa Kiumia tarĩki 18 mweri ũyũ tũrĩ wa Januari. Ĩyo nĩ Sunday yũkĩte kũrĩa mwena wa bũrũri wa Morocco. Na no wega tũkĩririkane ngucanio ici ciarĩkĩrĩra na tũkorwo na AFCON ya 2027. Nĩ kuga rĩu AFCON ĩrĩkoragwo tũkĩmĩona thutha wa mĩaka ĩno na ya 2027 ĩkwo thutha wa mĩaka ĩrĩ no kwambĩrĩria na hau tũrũge nginya mĩaka ĩna kũringana na mĩtaratara na mawatho ma CAF. Na nĩ ngwĩciria nĩ magĩbanganĩte maũndũ macio na FIFA nigetha gũtigĩrĩra athaki nĩ mona mĩeke ya gũtungata na irabu ciao makĩria itaro-inĩ cia Rũraya na mweke wa gũtungata na timu ciao cia mũciĩ mĩaka ĩgĩũkĩte. Steve Tata, asante.
tumesema ni asante na maundu mothe tugathi na mbere gucokeria Ngai ngatho. Wakamau geitheka sana. Salimika sana. Urajira mundu gwitwo Saimo Wagetha urajira andu megwitwo Rwegetha ni unbeaten kuria mbitikaini cia Murang'a County League. All the best to all teams mwaka wa 2026 andu mathina mbere na kugiginyana nigetha tukione ni atia Githabai 001 mwaka uyu ndari arageithia andu akuria kwao na ni tutigagirira mundu gwitwo Jeff Mugani ageithania Githabai na aginya na kanya ga kwendithiria andu a Githabai mwaka mweru mwega o tugithiaga na mbere na kumurika ngucanio ino ya Algeria na Nigeria. Tuone no gukorwo agikipenya kwa mwenzake ari wa mbere Muga Jeff Munga. Yes. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie hingo ciothe. Mwathani agocwo. Amen. Gikaro giki ni tuma na Archbishop. Kuma na Bishop Joseph na ndinage na mweke wa kumugeithia tondu uria nguikarirwo ni wira haha. Niguo. No ni Bishop ngumenya wega muno. Wa kuria Methodist Trinity ya kuria Karau. Na ni marakiruta wira mwega kunyitirira airitwa ya Trinity Starlets. One. Thiini wa ligi iyo ya Kenya Women's Premier League. Na kairitu kau ndeigua kaubebetaga kubebeta. Gakari getagwo Shanka. Getagwo Jerry. Ni kufira ni mundu amenya kiria ngirira muhuro uyu wa riuari giko ni kaguru ri ni ugagathiora ithu akanu ithu ndirakiona no guo turakiruta ithu tugathiora rurimi tugathiora nimi tukona mutu kwero atia muthuri utina kauru mwaka mweru waku hana atia mwaka wakwa ni mwega fiu tutwaranite wega na Mwathani tutikire tariki 10 tutiakinukia nduko 10 thiko 10 ni twiga thi tukirie ici citaragwo cia Januari tutigie 50 riu citaragwo ni 74 itaragwo ni 74 no runo na ni twinukia 10 twina 60 kindu kwero atia mwaka mweru ni mwaka mweru ni mwega muno no njokerie Ngai ngatho ni tondu ni aheire mweke wa kugira uhoro mwaka wa 2025 niguo na kunyita ugeni mwaka mweru wa 2026 yes. turi guku wira-ini turakiruta shift ino ya new year twi nawe oguo ngatho nyingi kuri Ngai ni undu wa gutuhe mwaka uyu mweru yes. na ni turamuhoya mwaka uyu mweru maundu maria tutanahota kuhingia 2025 true atuteithie tuhote kumahingia niguo ine tondu uteithio witu kiumaga kuri we gutiri ungi tungihoya tuhote gukinyaniria cioneki citu niguo otiga Ngai atangitunyita moko ri na atuonie gacira ri ndakwira tuhota gutebeba oro ringi 2026 na tutikwenda uguo kana guthirifa ihura igo ati ni mwa stagnate we no guthirifa rathirifa handu hamwe turahoya Ngai atutware ikiro ingi tone aratuheire grace na favor ya kuona mwaka uyu ri ndagatigithirie hau niguo atuonie manene maria twiriragiria maria toi na maria tutoi niguo oh yes riu ni undu wa kuria Githabai mwana wao matigakirigwo mwana wao mwaka mweru ndari aratwendithiria maundu mega by the way ndimageithĩtie na ndimendithĩirie mwaka mweru kioe mweke ucio magaithie no mbendithirie mwaka mweru uguo njue kiujumra aikari othe akuria Githabai ni ndimwendete muno ndirenda kumwendithĩria mwaka mweru wa 2026 uihuritwo na irathimo cia Ngai niguo na thayo ugima wa mwiri ugima wa meciria niguo na mukumire aicia mahiu na ici a mithemba yothe niguo kiria giothe mwarima kana kiria giothe mwathukuma gikaingira mihuko-ini yanyu gatuike ya kumuteithia kugacirithia miturire yanyu guthomithia ciana no ti tuike cia kwiguna na turia nime ni tondu ni uici wa mahiu kuretwo utheremete muno kaunti-ini matura-ini matiganite ma kaunti ya Nyandarua uguo tukuhoya Ngai ateithie mwaka uyu andu akuria Githabai na kaunti ya Nyandarua handu ya ruma mone umithio wira-ini wa worithia wira-ini wa biacara ona urimi wa mithemba iri ingi na itanauma kuu Nyandarua ri mbere nene ngwiraga baruthi wa kuria Githabai ni maitwa ithira niguo no ukoragwo rugamirire andu acio hindi ndiragituma ngeithi cia wholesale uguo maito wa ithira ugeithikio hari uri murugu ari okuo no arari mutha nigetha ngimurerere mutuo na no akimenya ningikurire mugure mutuo wa ithira ni yakingira grade 10 jare Monday no iragiuka grade 10 riu ni aria mekire kigeranio gitagwo aria marekire KJSEA ni maretagwo mathukuru maya marehe ndugamano
maya turatuika mundu aikare kwao magora tuika mutu asome kwao ri nio pioneers a CBE akigeranio kiu ehe so nä tå gakä må ingä ria mandä ria Loreto Limuru nä garekä te wega na twacokeria Ngai ngatho nä kairä tu kogä kau nä garekä te wega so we thank God for that niguo na he må rata wakwa å koragwo kå rä a engineer etagwo Miriam rä nä rä leader wa kanitha wa ACK St Paul's engineer nä må rata twaine kwa ihinda iraya Miriam he hä ndä arutaga wä ra arä ta karani wabici-inä ya Thathaitĩ harĩa cia Gĩthioro wabici-inĩ ya Gĩthioro Cooperative hau nĩho twaikara twarĩ neighbor ithuĩ tũrĩ o andũ anini nĩ twagĩkũrire tũaine rĩu hĩndĩ ĩyo akĩruta wĩra karani akiuma kuo agĩcoka agĩthama na gĩthiĩ agĩkĩgĩa na famĩlĩ na thaa ici rĩu no akĩigua nĩ Lay Reader nĩ mũtongoria wa gĩkĩro kĩrĩ igũrũ kanitha-inĩ wa ACK ũguo Miriam wĩ kũrĩa kanitha-inĩ wĩ kũrĩa engineer Lay Reader wa ACK St Paul's kũrĩa engineer ũgeithĩke mũno na famĩlĩ yaku na ndĩmwendithĩrie mwaka mwerũ ũihũrĩtwo nĩ irathimo nyingĩ andũ angĩ ingĩenda kwendithĩria pole andũ angĩ ingĩenda kwendithĩria mwaka mwerũ rĩ nĩ mayaniko wĩtagwo Uncle John kũrĩa kundu gwitwo Moidabi na Mayant Meko na he mutumia wanjirite he mutumia ungi murata wake Mũkũrinũ ndini kigira tuma ritwa riake ririganire wa kundu gwitwo Moidabi agwetwo ni ekwimenya ndarä coka kwimenya mutumia Mũkũrinũ atũrie by the way nĩ atũthikagĩrĩria mũno no nĩ mũrata wa famĩlĩ ya Mayanko Uncle John onake ndamũgeithĩria hau Mayanko ũngĩ wĩtagwo Stephen Monga nake agithĩke mũno na famĩlĩ yake yothe na patron wa mashabik Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara ndimũgeithĩtie mwaka ũyũ onake agithĩke harĩa hothe arĩ na ndĩmwendithĩrie mwaka mwerũ ũihũrĩtwo nĩ irathimo nyingĩ biũ nĩ mũthuri twendete mũno mũrata wa ceceni hakuhĩ na Inooro FM kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũno na Kenya wothe rĩ arĩa matũthikagĩrĩria rĩ magĩe na mwaka mwerũ wĩna irathimo tondũ mwaka ndũkĩrĩ ũragĩkũra Ngai amende na mahingĩrie mabataro mao nĩguo asante sana Jeff nawe tũrakwendithĩria mwaka mwerũ mwega na makĩria mundu gwitwo wa Ithirari agitonya kuria Loreto ri kairitu kau Ngai ni agateithia muno na akende muno akamenyerere kuma kuri kinai maundu magitiganite maria magicema gatuiretu tunini agakona agakiamba gukihingicwo kuhingicwo enyitie na Ngai amwike wega nigetha rucio ruito rucio rwa bari ya munga rukore rukire menyereirwo guo wega na rukoro rugitherema na njira igwete so mwaka mwerũ kuri we na family yaku oro ndumwe na aria ugitungatagira miene ngi wa kiuma mohoro-ini inyuothe mwagĩrĩrwo nĩ mwaka wa 2026 na matanya manyu mothe matuĩke magukinyanira ni amu Ngai ũrĩa ũkĩrĩ matu-inĩ ni aragĩtuona na nĩ aria tũcunguca mũno akamenya era gwacũthagĩria nginya tũturuturu-inĩ twa ngoro citũ thĩinĩ biũ kũgũtangĩcirĩria nĩ onaga na nĩ akinyanagĩria merirĩria na matanya ma ngoro citũ koguo amwĩke wega ona ithuĩ twĩke wega hamwe thank you asante sana ndakena nĩ kũhe mweke ũcio nĩngenaga mũno ũrĩa mũkũhe mweke ngageithia andũ akũrĩa gwitũ Gĩthabai karibu sana makamenya mwanake wao arĩ gũkũ mwana wao arĩ o maeria to kũigua serious harĩa ũhoro-inĩ ndagĩka ta twendi ũguo akamenya onake akĩrĩ okuo mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũngĩ asante sana Superlady tuzidi 2026 thank you asante nĩ mũndũ gwĩtwo Mũga rĩu arĩ thaa ĩmwe ndagĩka 43 nĩ gĩbũgũ gwa gĩbũgũ ngucanio ya Algeria magĩthaka na Nigeria quarter final ya gatatũ mbĩtĩka-inĩ cia AFCON kũrĩa mwena wa Marrakech Morocco wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe
Ngai ucio turaga muoyo ona ngĩkorwo nĩ ngoma waingĩrire mũciĩ ũyũ wanyu kũnai njĩte Ngai ahonie mĩtunda mũrimũ kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikahorera mũtumia ngĩkwĩrwo nĩ mũthuriwe aria nyingĩ nĩcionaga kamweke ciana itimenyaga ndani wa mũtu na bithi nĩ ũrĩkũ Ngai gakũra itoĩ wendo wa kwĩyokana kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikahorera Ngai wakwa we Ngai Baba nĩmũĩ mũrĩa nini ndingĩmũtheka Togwa kwa baba mũnini akĩmũingatai nĩnjũĩ mũrereirwo buroti na thĩna mũingĩ mũno Ngai ona mũngĩtia no ndĩmuohagĩra kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikahorera mũthuri arĩ muoyo nĩraga rĩake ndũkaike kwang'ania nĩ imaramari no mũtumia nĩiregwo tondũ airĩtu aingĩ moimia nyondo Ngai marigagwo nyina makĩrĩte nakĩ kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikahorera Basta ithe wa mũndũ arĩ bata mũciĩ ũyũ wanyu nĩ mũtonye nĩ ngoma ĩkamũnyarira na wendo wa mbia na mwaga kwĩũgeka mũthiũrũrũka na njiarwa cianyu Ngai kũu kwanyu gũkaonoka wa muro kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikahorera Teria mainae wa mzee mmoja ithe wa mũndũ arĩ bata wa close penas Saya tata nĩwitũ athimũraga tũgathiĩ rungu rũrĩrĩ ona andũ makĩhĩtũka mamenyaga mwene kuo wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe
Hii ni ya wapenda nao Januari 2026. Asante sana Jora Mburu mwana wa Rari kaunti ya Kiambu na wakamanu wake renda kuona muno ni ngatho sana. Kwena aria turenda tuinirwo rwimbo ruru 2026 walio wengi mikono juu kuinirwo kana kuina. Yes. Jora murajira bamwanyu aina no kuinara inithania na mundu gwitwo Joyce Wanjiru. Abarikiwe sana. Tunamalizia kuondoka dakika ni tatu tigara nigetha safari ya kuondoka tuko tukiinekereria. I thank you. Ya newe ya rwetagwo nyama cia niwe nyama ya nyama ciakwa rwa Pastor Princess Joyce Wanjiru na ndamenya ni itanya na ihoya ria ingi muno mwaka wa 2026 aria riu ni maraigwa ni megukorwo magitwarithia ndugu yao kuma mwaka wa 2025 ru moke ogwo matwekete husband and wife
Yes, nĩ makorwo makĩmenyithia aciari, arata na kanitha na bũrũri wothe ũkĩonaga Ngai arokinyanĩria matanya na merirĩria ma ngoro cianyu. Yes, Jamli Kigethaka kuma mwena butchery-inĩ ya Kona Butchery mwena wa Githumu Kandara Murang'a County. Asante sana. Nĩ ngatho Esther Thathi nĩ nguonire na nĩ ngatho gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra nginya rĩu ciatige ndagĩka inyoguo tukorwo tũkĩinĩkĩrĩria kwa nduka ya tarĩki 10 mwaka wa 2026 Januari. Ni mundu agikuithira uma mucoke mwambie maundu maku gonga na kugonga unagongea mtu wa mtu nini roi wa mundu ni nyama cia mundu uri ungi. What do you want to like with those people? Kuinira ogwo mwaka uyu na sio siri nawe wiki gaya thureire utweke gikeno kia ngoro yakwa. Johnson Kabugi gaithania muno mwena wa rere ucio kuria gwaitu salimiana sana anamugakorwo na muthenya mwega muthenya wa rucio muthenya wa Jumapili tariki 11 January 2026. Jutu public jimadi masigo simara tucokera rwimbo ruru kaige no mwihokei mwathani atawapea watu nigetha mwaka uyu nari muoneka ni mukuina kana rwimbo ruru ni rukuinwo magongona-ini muri mwire the special people andu eri na kuria mwena wa Marrakech Morocco ngucanio ndagika cia guikeria kana half time Algeria magithaka na ndume gwitwo Nigeria the Super Eagles. No gikirora uguo na maitho maku ni ukuonera Nigeria ni mara pressa muno na ni mahetwo chance kana makonekana tari o marendikithirio muno gukorwo magi qualify kuingira thini wikireka ria semi final. No tugaga ni langu jicho riakwa ni ritho gucothereria nigetha tumenye thutha wa ndagika 90 center referee ahuha kipenga tumenye nu gukorwo kiingira thini wikireka ria semi final beteka cia AFCON 2025. Ni ngatho ni unyitaniri waku muthikiriria ndiraigwa gwire we niwe nyama cia kwa why not. Kabisa. Yederia kwa
tigithanio nĩ gĩkuũ nĩwe nyama ya nyama ciakwa nĩ ciendaga thaa 2 cia ũtukũ